Ndakũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ karĩra, ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi, kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku, korwo kwahoteka mwendwa tukũ tuĩke mũthenya ũi, njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria tayo, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ndacoka na nyũmba mwendwa ngoya mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarekearia nayo, ndĩroria gũgakĩa rĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Ĩno nĩ njĩra njigue ha marĩtwa ngetwo Munio wa Mwangi Duke from Kiambu. Na niĩ ngetwo Joshua wa Mũturi nĩ waigua gũkũ twambĩrĩria na rwĩmbo nĩ rwa tugo. Roka gũka. Roka gũka. Ĩni. Ũmũthĩ twĩna ũ gũkũ ũguo? Gũkũ mwĩna Neki Joe, Mr Hats, maranjĩta Mr Hats kũrĩa. Mwanake wa ndigo, ndigo njũa. Aya, ndigo rĩu nĩ ndũ, ndigo nĩ ndũ. Ndigo nĩ gũtigwo. O nĩ gũtigwo? Ndigo nĩ gũtigwo. Jana ndigo. Alert. Alert. It's an alert. Disclaimer. Mwanake ũyũ nĩ atigagwo mũno. Wow. Karibu gũkũ gwitũ, gũkũ gwĩtagwo kwa Njĩra Njigue. Njĩra Njigue. Thank you sana. Mwanake ũrĩa auga etagwo atĩa? Duke. Aĩta the Duke of Kiambu. Yes, exactly. Mwanake ũrĩa etagwo Munio nĩ wa gũkũ Kiambu. We nawe mwena wa kwanyu nĩ kũ? Tondũ nĩ waigua nani ndauga ndĩ kanda ya kuma kũrĩa Teto nĩ ngũriganĩirwo. Nyeri County. Teto. Niĩ nani nyumĩte haha Dagoretti Center kũrĩa mũiguaga kwa nyama. Kwa nyama. Ĩ Kiambu. Yes. Ona ndĩrĩ o wa Kiambu. No tene ndeiraga Dagoretti ĩkoragwo Nairobi. Actually Dago. Dagoretti ĩkoragwo ĩ kwĩ Dagoretti North. Oh, South. Ĩ. Yeah, na Center. Ũgakĩra. Depend ũraria ũhoro wa Dagoretti. Wewe wa KJ. KJ. KJ Kiari, John Kiari. MP. Ona ndimenyaga. Okay, though ũcio nĩ wa ũcio okay KJ nĩ wa ĩri rĩu ndimenyaga aciari akwa mathuraga ũ tondũ niĩ ndiagĩthuranĩte hĩndĩ ĩyo. No nĩ njũĩ mwena ũrĩa niĩ ndĩ. Nĩwona harĩa njiarĩirwo? Njiarĩirwo Kiambu, no ndathiaga nduka Nairobi. Wakĩra bara nĩ ũrĩa kũgayanĩtie. Wakĩra bara ũgũthiaga kũ? Kawangware kana ũthiaga kũ? Rĩu wakĩra ũcokaga Nairobi. Wĩ Dagoretti Center rĩ, he handũ hetagwo mũtaratara kana angĩkorwo nĩ ũrĩ waigua Thogoto. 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 Hakuhĩ na Thogoto. Yeah. Okay, ĩkoragwo mũtaratara district. Yeah. Thogoto location. Kikuyu. Kikuyu. Okay. Twaigua kũu nĩ marutĩte talents. Nĩguo ndĩraigua ona ngũrigagwo atĩrĩrĩ. Mwanake ũyũ wa Samido rĩ, nĩkĩ areka Dagoretti? Yeah, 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 yeah. Niĩ ndĩ wa kũrĩa kwa Wanja Asali Kikuyu. Wanja Asali ĩtaga, from Kiambu. Mtoto wa Kiambu. Mtoto wa Kiambu. Ĩyo nĩyo line ĩrĩa tũmĩraga mũno. Mtoto wa Kiambu. Mtoto wa Kiambu. Nĩgũkenerera kaunti. Yeah, Nĩraruta. yeah. Nĩguo no tũkĩte. Kiambu no kũrauma ini. To Nyandarua na Murang'a. Yeah. Nĩ wega ũguo kũigua ũhoro ũcio. Rĩu ũrĩ gũka gũkũ gwitũ rĩ, nĩ twendaga mũndũ agetambũrũkia nĩgetha tũkamenya nũ tũkĩrĩ nake gũkũ. Tondũ akiuga nona nĩ mũroka. Mũroka mũrĩa. Yes. Mũndũ ũyũ nũ? Nũ ũyũ? Ndakũĩ. Mũndũ ũtanjũĩ, niĩ ndĩretwo Neki Joe. Mĩena platform-inĩ ciothe. Ndĩ mũini ũroka ũguo kahora. Araina nyĩmbo cia wendo, cia gũtigwo, kũinĩra Ngai. Ona no egũtarana. Handũ hothe hena rwĩmbo na ngita. Nake akoragwo hau. Koguo Joe, Oh, okay. oh. Nĩ ũrĩa ndaigua Ndaigua no aria ũhoro wa ũraina nyĩmbo cia wendo, like ĩyo nĩyo line ĩrĩa woete biũ ũkauga atĩ niĩ ndanyita nyĩmbo cia wendo, na nĩkĩ kĩ inspireaga? No menya kaũndũ nĩ gakoragwo na inspiration nĩ cultural background ĩrĩa ũkoretwo ũgakorwo Ona gũkũ nĩho- kwarĩ kwa andũ a romantic. It's a romantic family. Gũka njũke atĩrĩrĩ, ngĩcokagia kĩũria kĩa Mũnini wa Mwangi atĩ kuma kĩhumo rĩ kĩnyite marĩtwa maku tũngĩikia mpesa andũ aya nĩ ega nĩmaikirie mũndũ kanyamũ, rĩtwa rĩrĩa rĩngiuma harĩa nĩ rĩrĩkũ, aciarĩirwo kũ, nĩgetha angĩgakinya haha Haha, yeah. twamuona ena kĩrĩa, tondũ niĩ ndikĩrĩ nayo. Nĩma ngona we. Nĩgetha tũke tũconnectĩte dot ici. Niĩ o ta ũrĩa ndauga nyumĩte Dagoretti, ndaciarwo ndaciarĩirwo Pumwani. Ah, Nairobi. Yeah. Nĩ acoka Nairobi. Ndacokire Nairobi Pumwani. Marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ aciari akwa nĩ Wilson Njoroge Kĩnuthia. Mami etagwo Nelly Jambi na baba agagĩtwo Wilfred Kĩnuthia. Marĩtwa maya ma wĩini ndoka ndendaga mũno kwĩhĩtania na aciari akwa, no ndiendaga ngorwo ndĩhĩtanĩtie na mũciari ũmwe tu, atĩ ndĩĩte Njoroge wa Jambi kana Njoroge wa Kĩnuthia. So mami ndakwĩra etagwo Nelly. Nelly. Ah, we Koguo hena Nelson, ne. ne. Ah, ne. Na baba etagwo Kĩnuthia, hena ki. So that's where Neki Neki. ikakuja. Neki nĩ aoka. Maya ngai Wow. nĩ kaingĩ o rĩngĩ ngũrenge mũgĩetha marĩtwa, reke rĩtwa rĩkorwo na meaning. Akia nani, tondũ rĩu nĩ rĩingĩrana, he's a Ĩni. composer, okay. Yeah, so yakorwo Neki, rĩu ndaroraga rĩtwa rĩakwa Njoroge ngona ingĩoya the first three letters ni NJO, which kwangu ilikuwa Nekinjo. It doesn't make sense. So nikatoa hiyo N, nikasema acha tu nikuwe juu. Nikajita Ni kutohoa. Utohozi. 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 Sawa sawa, nimerudi kwenye kidato. Kidato, uko kidatoni. Yeah. Yeah. Na hivyo ndo nikajita Neki, ngĩĩta Neki kuma ndĩrĩ o harĩa form 1, na mabuku makwa mothe ndandĩkaga Neki. Neki. Actually ona igeranio cia cukuru thĩinĩ ndandĩkaga marĩtwa makwa arabu harĩa mũico ngandĩka Neki. Neki. Ai. Mabuku makwa nĩ Neki, mũrimũ akĩrehe ibuku aroria Neki nũ. Neki nũ? So nĩ ndatũrĩte ndĩĩtĩte Neki nginya harĩa ndoka gwĩka my first recording ndĩ form 3. Form 3. Yeah. Form 3 nĩguo wa realize. Tanakinya na ku form 3 ndiarealizĩte, no nyine ndĩ form 3 ndarealizĩte tene mũno, ndĩ nursery o kũrĩa thĩ, itarĩ ndaingĩra cukuru. Nĩ ndainaga mũno, ndendete mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge mũno, Okay, very mũno, nice. mũno. Na thaa ici no ndĩmwendete na ndĩmũthikagĩrĩria, na nĩwe ndaroraga ngaiga no nyende gũkahana mũthuri ũyũ. Kũra ũguo. Mami ndakũrire ndĩ mwana rĩrĩ, ndiendete mũno maũndũ ma gũcera gũthaka. Ndekoraga mũno nĩ nyendete gũikara ndĩ ika. Nĩyo twĩtaga na okay, nilikuwa an introvert. Introvert. Ndũraria mũno, ndũrĩ Sipendi. Ndaragi na arĩa njũaine nao mũno, na ndũngĩango nĩ hinya mũno hĩndĩ ĩyo ũngĩangorire ndĩ icera-inĩ na ciana ingĩ. Koguo niĩ time yakwa nda leisure time ndakoragwo ndĩ mũciĩ rĩrĩa itarĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ka DVD, ndagũragĩrwo tũ CD twa Mũigai wa Njoroge. Ũkembamba nacio. Ngebamba na ngeruta ngamĩtua o Sunday ndĩna karwĩmbo kerũ ingĩina ka Mũigai handũ, no ndambaga kũria mami tondũ nderutaga ciothe, ngakora nderutĩte rwĩmbo ta kĩgũtha, mami akanjĩra aca, rũu nĩ rwa gũtarana, ndũgathiĩ kũina kanitha. Kanjĩra rũrũ wine ibungo ici rũtigana ruta. Ndirikanaga mũthenya ũmwe hena karwĩmbo ka Mũigai kainagwo atĩrĩrĩ, atĩ thũmbĩ, atĩ tigai kũmaka, thũmbĩ ya ũthamaki yumaga ruo-inĩ. Bro, ndiraririkana, ndaririkana nĩ ngũmũinĩra. No atĩ rĩmwe tene nĩ manyitire Paũlũ na makĩmuoha na mĩnyororo moko, mũhunjia woro akĩhũrwo na iboko, akĩrĩra thirĩ wa mathogora, nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ thayũ, nĩ ũru gwĩciria wendetwo nĩ andũ othe, menyo gĩka wega no gĩkenererwo, kũrĩ marĩraga makorio gakua rĩ, tigai kũmaka ihũrwo-inĩ thayũ, thũmbĩ ya ũthamaki yumaga ruo-inĩ, oi mahoya-inĩ tũtiranĩrĩre, mĩnyororo nĩyohoragwo nĩ hoya. Rwĩmbo rũu nyĩmbo Ibungo iria ingĩinĩkire kanitha ciarĩ ta igĩrĩ kana ithatũ. Ngĩrwo nĩ mami ici ingĩ cia anga maithe maitũ marũmĩte anga tĩri na ngundi ndũkaine, no ndathire ngĩina cio. Na we unijui. Unijui nitacheza tu. Koguo ndendete Mũigai wa Njoroge mũno, no ũcio hau nĩho inspiration yakwa ya music yambĩrĩirie. Yeah. Ah, hĩndĩ ĩyo rĩu woka nĩ ũngĩagweta cukuru nĩgetha andũ arĩa mwathomaga nao maririkane. Ah, niĩ ndathomera o hau haitũ, cukuru ĩtagwo Thogoto Primary. Ndathoma kuma ndambirie, okay, to ciana ingĩ mũndũ ambagi playground, ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Serene Rock. No ndakinya class 1 ngĩthama, rĩu ngĩingĩra Thogoto Primary. Ngĩthiĩ ngĩthomera kũu kuma class 1 nginya class 8. Ndarĩkia hau ndinathiĩ hanene. Ah, niĩ nĩ ndathurĩte mũno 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 rĩrĩ, ndathurĩte mũno mũno gũthiĩ boarding ndarĩkia. Okay, ngĩthoma nĩ ndonaga ke kaũndũ kega, no rĩrĩa ndarĩkirie class 8 nĩ ndendete mũno gũikara nĩ na mami na baba. Koguo nĩ ndonire, niĩ thiĩ boarding ngamagaga tamu ng'ima itekũmona. Ngĩra mami, ona cukuru icio marũa mau, korwo nyĩ njĩtĩtwo boarding, thiĩ ũnjethere cukuru. Ngĩnjethera day school yetagwo Rungiri High School. Very mixed. Rungiri, yeah. Actually it was one of the best day schools in Kiambu. Yeah, ũguo. You have heard of Rungiri, yes. Ya, Rungiri. Ngĩthomera Rungiri, ndathoma ku from form 1 to form Form 4, yeah. Yeah, ndarĩkia in the year 2022. Yeah. Wow, that's great. Rĩu rĩ, nĩ ũraria ũhoro he kaũndũ wa gweta wauga atĩrĩrĩ, ah, no nĩ wonire ona ũngĩtwarwo cukuru nĩ ũkũmiss aciari aku mũno. It seems to be you're born in a very supportive family, like koguo ũciarĩtwo family nĩ ũramenya tũmenyerete rĩmwe nĩ gũkoragwo gwakorwo na disconnect, ũkaigua atĩrĩrĩ, ta rĩu mwana wa mwanake ndaranagĩria na baba wao, ka maragia tu na mamu wao. Ta tũhe kĩrĩa relationship yaku na aciari aku ũrĩa ĩkoretwo. Relationship yakwa na aciari akwa rĩ, no njuge ndihana nĩ njiguaga tũrũgano tũingĩ, no yakwa nĩ tofauti tondũ ngĩkũra rĩ, baba nĩ anjĩraga kaingĩ atĩrĩrĩ, we thoma, ũngĩkaga kũndeithia rĩ, nĩ ũgeteithia. Ũngĩkenda kũina rĩ, nĩ sawa, kũrathimĩra hau. Mami nake otaguo nĩ anyitaga guoko mũno na ndarĩ angiria kũina ona rita ona rĩmwe. Na ngĩkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ itangĩra mam, mũno mũno reke njarie ũhoro wa mam, tondũ nĩ gũtirĩ ũndũ itangĩamũrire. Baba thaa ingĩ nĩ athiaga wĩra, arutaga wĩra gĩthĩnjĩro. Koguo Kwambĩra. rĩngĩ nĩ akinya auma, nĩ athi kũrĩhia mawĩra make kĩco, ũgakora okay, time itũ nake thaa ingĩ nĩ limited kidogo. Koguo no mam twarangagia mũno na baba rĩrĩa ona mahinda nĩ okaga tũkaria. Koguo niĩ ndingiuga he handũ atĩ ndetigĩrĩte aciari akwa, atĩ ũndũ ingĩanji kũmera, ingĩtigĩra kũmera no nyende kũina, kana ona ũndũ ingĩmera niĩ ona nderaga mam, ĩno niĩ no ngĩe A na ngatigana nayo thiĩ Ngai-inĩ. Akanjĩra, angĩkorwo nĩyo kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, ndakũrathimĩra. That's supportive. Nona Very supportive. aciari aingĩ nĩ megũkwĩra, nĩ ũkũigua kwanza Gũthomithia mĩaka ĩyo yothe ũtuĩke ũtuĩke atĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ Wathiĩ ũgũthiĩ kũina kĩrabu-inĩ. Atĩ wathiĩ kũina ira Actually niĩ ona kĩrabu-inĩ. ndarĩkia high school, tondũ nĩ nderagwo maita maingĩ atĩ mũndũ nĩ endaga agathiĩ kĩrabu-inĩ akeruta kũina, mam nĩwe waheaga mbeca, kahe 200, baba kahe 200, Agakwĩra, kanjĩra wethiĩ wethiĩ. wĩrute kũina na rĩu nĩ ũrona nĩ kĩrabu katha ingĩ ngauma ngathi, tondũ nĩoĩ rĩu nĩmenyanĩte na inyuĩ wenzangu, ndahota kũrarĩrĩra Nairobi ndanacoka. Ndacoka akanjĩra, haiya, to gũcokaga. So alikuwa free, tulikuwa free. Kũmaka transition ya mwana ũrĩa athomithagia kĩgũtha Mũigai wa Njoroge wainaga kanitha-inĩ. Aca, ndekũmaka kĩrĩa mama anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndirikanaga rĩa mbere ndandĩka rwĩmbo rwakwa rwa simu ya maheni, actually ndoka, okay, ndĩ class 7 rĩ, nĩguo Samido aina rwĩmbo rwake rwa mbere. Rĩu 2016 aruta rwĩmbo Ndirĩ Mũtwe Mwega. So no niĩ gacista gakwa kanini keho, andũ arĩa moĩ TikTok yakwa, nĩ hena kairĩtu nyinaga nako, mena gakazini gakwa rĩ, getagwo Gathoni rĩ, nĩ mainaga mũno. Ndaigua makiuga rĩarĩ itherũ ciro, Rĩarĩ itherũ. ngarigwo atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu no rwa Ngai, nĩmenyerete Mũigai, ngona aca. So no ndiatindanagĩrĩra mũno. Class 8 Samido akĩruta rwĩmbo rwa Ihoya Rĩa Ngai, Ihoya Rĩa Samido. Nika vibe na hiyo ngoma, nikaanza kulearn ngiyo class 8 ndaigua andũ makĩina wa mwana na tauro. Ndaigua nĩkĩtoĩ manyĩmbo. Ĩĩ, nĩ ũĩ. But rĩu ndakinya form 1 nĩho ndadecidire biũ, reke niĩ stick na mũgithi, nĩguo mwena ũrĩa ndagerie kũina, nĩho handũ harĩa ndagerie gũcompose rwĩmbo rwakwa rwa mbere na rũingĩrana, tondũ mbere ĩyo nĩ ndageretie kwandĩka nyĩmbo cia gospel rĩrĩa kũrĩa from class 3 kwambatĩra. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ 3 thiĩte ngahũrĩra Mũigai wa Njoroge thimũ, ndĩ handũ rungu wa ũrĩrĩ na kamamu, ngamwĩra njĩtagwo Njoroge, nĩ nyendaga kũina. Kĩnjĩra ũcio nĩ ũndũ mwega, nĩ ndakena na wandĩka nyĩmbo ciaku ũka tũgacemania studio. Ciugo icio nĩ cianjĩkĩrire hinya. Ndagera waruta namba kũ? Ndaruta tene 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 nyĩmbo ga CD-inĩ rĩ, nĩ mandĩkaga namba ta 2 ũguo. So ndageriri na akĩoya rĩa mbere, aiga hello, ngĩmaka, ngĩrenga. Rĩa kerĩ rĩu ngĩhota kũmwarĩria, tũkĩaria, akĩnjĩra, na ũguo nĩguo ndambiri kwĩruta kwandĩka. Ndoyaga ta Psalms, twarutĩtwo gũthoma Gĩkũyũ Gĩkũyũ. mũno. Ngathoma ta thaburi, ngandĩka na melody ya Mũigai. Rũciũ rũgĩkinya ndiraririkana, koguo ndonaga kwandĩka gospel wĩ ũndũ ũmwe mũritũ. Na ngeraga mama ai, andũ aya gĩkĩ nĩ kĩheo. Gĩkĩ gĩakwa nĩ ndakũrĩ. Yeah. No rĩu ndakinya form 1 ndahota kwandĩka rwĩmbo atĩ gathoni ti rita rĩmwe ndanaheo Aũrĩre. advice. Okay, rĩu, Gathoni ti rita rĩmwe ndanaheo advice, koerere na thibi ndigane na wendi angĩ, no ndonaga tarĩ wĩiru kana kũnyendera ũru, nĩ magũtirĩ wĩrira gagĩthi tagĩcoka, nĩ wakĩndigirio gĩthi kwendana na mũndũ ũngĩ. Mwendo wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai, waturirie ngoro yakwa nginya gĩthura kwendana. Ndakwĩraga nĩ ngwendete, emoka njĩra the same ithe the same mwena yaku, gathoni yarĩ ya maheni. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũno. Ĩyo ndĩ mũno 28. Na gathoni Mũno iria ingĩ. Arĩa angĩ magĩthoma chemistry. Magĩthoma chemistry, makĩmenya subject iria magũthura. Nĩ haha nĩ We no kuchonga. Nao cia wendo ona nĩguo ndĩrarigwo. Waharania atĩa cia wendo Cia wĩho? wendo ndaharani nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ah, Mũigai wa Njoroge ũngĩmũrora, ti atinaga gospel theri, Nĩguo. nake no ainagĩra wendo, na ndainagĩra o ti mahinda mothe. No ũnjũrie atĩrĩrĩ, akinagĩra wendo rwĩmbo rwaku rwa mbere ũngĩinire rwĩ wendo rũtarĩ heartbreak, but nĩ wakoraga inĩte karwĩmbo ta rĩrĩ: gũtigana kwĩruo kũrĩ kũregwo, kaba mũndũ akũrege kũrĩa gũtige rĩrĩa mũmenyeranire, irema icio itũmaga mũndũ enyarare, agathũra kũhika na kũhikania, akauna watho wa Ngai. Koguo hau ndaruta nĩ ma wendo nĩ rĩathani, tondũ nĩ uga kuu nĩ kuna watho, no nĩ rĩu ngĩruta kaũndũ kau hau. Plus hĩndĩ ĩyo hena rwĩmbo rwarĩ igũrũ mũno, rũinagwo atĩrĩrĩ: unakataa kuwa demu yangu, naenda kwa mchawi na kuroga, unakufa na nakuja kwa mazishi yako, kula na kukunywa ni kucheke ukizikwa, unaringaga unaringa nini na sura mbaya kata kuliko mbuzi, roho chafu kama ya shetani, Akia nani? Unadhaniaga wewe ni nani? Oh, Taka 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 mapepo Kanda ĩyo nĩ yanakufuata. yahonjagwo mũno, ĩkaiga "Ĩ, kairĩtu kau ndirĩ ũndũ itageka, ndathũkũma mũcara nĩ wako." Hau nĩho ndeciririe rĩu, by the way, anga wendo nĩ ũrathĩnia andũ na watu ulikuwa na vibe na hiyo ngoma, so na andũ aingĩ, andũ aingĩ haha kidogo. Makagerera. Rĩu rĩ, tuge inspiration yaku rĩu ya Kikuyu music nĩ ũrona, tondũ rĩu ona nĩ twaigua karwĩmbo ta kau ga takataka karĩ ga gĩthweri. Karĩ ga kĩkĩ gĩthweri. Na nyĩmbo nyingĩ ona iria njũĩ love songs iria ciingoya ta bongo, ta rĩu bongo nĩ ikoragwo mũno mũno they are centered within Kiswahili and English. What inspired you to go now ukiuga ĩno nĩ Gĩkũyũ, ndĩkaga Gĩkũyũ na this type of genre? Ah, ni ndacagũrire Gĩkũyũ tondũ wa rĩrĩ, ũndũ wa mbere, ndereirwo nderetwo ngĩari Gĩkũyũ, na maũndũ makwa mothe me Gĩkũyũ. Nyĩmbo iria nda introduce ndĩ mũnini rĩ, nĩ cia Gĩkũyũ. Kaingĩ tũrathikĩrĩria Mũigai wa Njoroge, kaingĩ nĩtũrathikĩrĩria Heze Ndung'u, arabu gwitũ twathiaga kanitha cia kũrinũ, koguo nyĩmbo nyingĩ ndoĩ ciarĩ cia Gĩkũyũ na ndendete Gĩkũyũ mũno. Koguo nĩ wakoraga ona cukuru rĩrĩa andũ maraina nyĩmbo Ici zingine niĩ nĩ wakoraga niĩ kaingĩ ndendete kũina nyĩmbo cia Gĩkũyũ na andũ nĩ maiguaga mũgambo ũcio makauga, "Ĩ, we ni mnoma." Eh, ũrainanga ta ũ ũguo ndĩ cukuru. Eh, napenda venye unaimba wimbo za Muigai. Koguo niĩ nĩ ndoĩ ona ingĩgakinya handũ fulani, niĩ ndĩrenda gũkainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, either ĩkorwo nĩ gospel kana ĩkorwo nĩ mũgithi, ngaina Gĩkũyũ. Yeah, koguo ndũrĩte nyendete Gĩkũyũ. Yeah. No ti kuga ndingĩgĩka rwĩmbo rwa Gĩthweri. No njĩke. No flow naruo. Thĩna nĩ matamchi, matamchi. Machida ya mutamchi. No nyende kũina ta Mboco. No rwaingĩra rĩu no hathiĩ harĩa hane ta kũraumana. Eh, kidogo ndakinya harĩa Hasha nĩ R L na R R inageuka L ya. Na ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũguo. Mũndũ ndamenyaga Gĩkũyũ kidogo gĩa gũtonya rĩ gwĩka kĩbindi kĩrĩa, na hapo ndo nilichukua track yangu ya nyimbo za Kikuyu, ngĩgĩtua reki nyine nyine gĩ Gĩkũyũ na kajani gakwa gakĩambĩrĩria 2018. Yeah. Oh, that's good. Rĩu hĩndĩ ĩyo wandĩka rwĩmbo wĩ form 1 woka kũrekereria? Ah, kajani gakwa ndĩ form 1 ndandĩka nyĩmbo ta ithano, form 2 ta ithano, form 3 ta ithano, no rĩu hĩndĩ ya COVID 2020 tũkĩrwo tũcoke mũciĩ, ndarĩ form 3. Ah, niĩ rĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩka kaũndũ ta mũciĩ. Rĩu ndeciragia, rĩu hĩndĩ ĩyo ndieciragia ũhoro wa kũina, ndeciragia atĩrĩrĩ, ndaiguaga nyĩmbo nĩ ciendagio, no ndiamenyaga atĩrĩrĩ ciendagio atĩa Ũrĩa na njĩra ciendagio, ĩrĩkũ. No ndaigua andũ makiuga rwĩmbo rumaga mbia nyingĩ, alafu niĩ ndarora nyĩmbo ciakwa ngona mimi ni mbaya. Badi. Ah, hapana, mimi naweza uza hivi Inaweza uza. So ngĩandĩka karwĩmbo karĩ ka njohi ndĩ form 3, ndendaga nyendie tondũ rĩu gwitũ nĩ marĩmaga mũno ĩ, ngũre ngũrwe na ni njige ngũrwe ciakwa hau, ngũkũ. Rĩu ndachatire mũndũ wĩtagwo Nicodron, ngĩona tondũ hĩndĩ ĩyo hena rwĩmbo rwarĩ igũrũ rwa Mũmbi na nĩo macutĩte, koguo ndonaga, "Ĩ, ũyũ acutĩire Samido, cutĩra Agathenge, ũyũ ingĩmwĩra ndĩmwenderi rwĩmbo, anjethere mũndũ wa Kũgũra kũgũra rwĩmbo. Atatafuta." Ngĩmwĩra, "Mi niko na ngoma hapa, nataka kuuza nipate doza hivi na hivi." Akĩnjĩra handũ wa kwendia rĩ ndũrũ-inĩ. Ngĩmwĩra, "Rĩu ndĩraruta mbia kũ cia kũina, na nĩ njũĩ studio ĩkoragwo kũ, ndĩrĩ o gĩcagi thaa icio." Akĩnjĩra acha nitakurekodia. Ngĩmũinĩra karwĩmbo kau, na nĩma nĩ athire akĩrĩha audio Afro Country na ngĩthiĩ ngĩrekondi, no rĩu hĩndĩ ĩyo ndioĩ music key, swinging ya kĩ ko ona vocal ndiarutire ũrĩa yabatiĩ. Hĩndĩ ĩyo niko ũyũ nake mwamenyanĩra kũ? Ndakwĩra acutĩte, nĩ macutĩte nyĩmbo hĩndĩ ĩyo marĩ awakaga under Love Media, so walikuwa wameshoot ngoma, macutĩire Samido rwĩmbo rwa Mũmbi, magacuti nyĩmbo cia Eddie Gathenge na brand ĩyo nĩyo yarĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo. So koguo rĩ, nĩ ndathire ngĩetha Facebook, nikapata wameka nini zao za Namba kazi. zao. Juu lazima weke za kazi. Hapo ndo nilimchat. Nikaanza kumwelezea polepole, naye alikuwa kijana kijana tu ndo alikuwa ameanza kugrow, so niamenyaga maũndũ maya. Akĩnjĩra, Mimi nitakusaidia place nitaweza turekodi ngoma handũ ha kwendia." Na ngĩthiĩ ngĩrekondi, rwarĩ rwa njohi. Ndathiĩ ndarekondi rĩ, ndakaigua ndambire ngĩthiĩ ngurubu-inĩ ya kĩrathi gitũ ya ngĩikia kaudio, ngĩmera rĩu niĩ We no umagara, we no umĩra. Nyonagira TV, nyonaga ino. Twĩrĩgane. Eh, niĩ nyinyi amujui, niĩ mũrĩnyonaga redio-inĩ, mũrĩnjigua redio kidogo kidogo, mũkainjigua na andũ ta Samid. Ah, rĩu Nĩyo Cukuru click cukuru yakwa. ndĩhĩtũkaga ũguo mũkamaka. Nĩwona? Kaudio kau gagĩikara ona tũtiakarekereirie, niko gĩthondeka lyrics, ngĩũka kũrĩkĩrĩria cukuru ha 2022, niko gĩthondeka lyrics na akĩ-upload account-inĩ yake, no rwĩmbo rũrĩa ndakwĩra ndiũĩ ũhoro wa vocal kana kĩ, koguo rũimĩte ũguo kĩũndũ kĩho. After ku-upload ilimaliza mwezi ya ĩna views ta 28. Eh, niĩ ndĩraikara ngona ndirenda gũtũmĩra andũ a cukuru kalinki matikarigwo mweri gathuri na nĩguo ratwĩraga kũrĩa, rĩu tũrĩkuonaga rendi-inĩ kũragĩthiĩ atĩa mani. Kakũranyita. Ndaikaranga ũguo rĩ, ngigaca reke gaikare hau nini. Ngĩthiĩ ũguo nĩ ndainaga, ngekĩra tu video tu short clips, ngekĩra harĩa Facebook-inĩ ya Mathĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na mwanake salutaga mũno etagwo Christmas. Akĩona arĩ mũkorino, kĩnjĩra rĩu rĩ. Na feel unaimba poa, unakuwa na ngoma zako. Ngĩmwĩra ĩni. Eh, mbaya, eh. Nikamwimbia kakawimbo. Haya. Ndikũria guka rĩkũ mĩgũnda ĩkĩgayano tondũ maingĩrĩ mbia no kũhaka kezia tondũ ma ndĩmuonaga ngoro yakwa ĩgakena nake ma no kũhũthia ndonaga na mũndũ nake ma no kũhũthia ndonaga na mũndũ ma no nduĩke ngombo ndũreherithĩkaga o nĩgetha ngaigua kiuga nĩ ũnyenda no nawe wanyenda kezi ya ngũkwĩra na wĩtĩkio nĩ noka gũtwara Amerika na wĩtĩkio nĩ noka gũtwara Amerika no ngũtware Italy mi amo ti amo kana tũthiĩ India kuchi kuchi hodae wa gũikara ngĩrĩtwo nĩ mũhoi toro no ũmũthĩ rũciũ rũgamĩrĩre mwako no ũmũthĩ rũciũ rũgamĩrĩre mwako akaigua kĩ Ona ningĩ akaigua we. Hiyo ni wimbo yako, eh, bas ukarue rũciũ ĩ tucemani taũni. Niĩ nĩ ndathi taũni nginya mama atirĩrĩ hĩ niĩ hena mũndũ wanjĩta taũni akandeithia ũhoro wa nyĩmbo ĩ. Mami akĩnjĩra gũthi taũni rĩ hĩndĩ ĩyo harĩ 60 njĩra nĩ 60 gũthi na gũcoka nĩ 60 icio nĩ one bao. One Njĩra bao, gũkũne okay. matatũ nĩ Eh. ũndũ wa inconvenience. Eh, wow. Ngĩthiĩ. Supportive mother. Rĩu anjĩrire I love ndĩmweterere. your mom already. Yeah. She's an amazing Anjĩrire mom. thiĩ ngamweterere harĩa OTC. Yeah. Ikuĩte nĩ njũĩ nĩ ha ndambire ngĩcukithia Odeon. Eh, eh, cia gĩkũyũ Ndacuki- cioka ũguo no nginya Odeon. Ngĩkinyia Odeon rĩu nĩ kwambi kũũrĩrĩria OTC inakuaga wapi ya ndathirũrũkaga taũni Ũgekora harĩa uma. ngekora o harĩa ndauma na rĩu rĩ nĩ nderĩtwo nĩ mama atĩrĩrĩ taũni rĩ mũndũ ndaragĩria andũ. Eh. Mũndũ ona akũgeithia mũndũ nĩ ageithanagia Ĩĩ. akako gatawa akamarũmĩrĩra rĩu we wakinya kũrĩa mind your own business. Yes. Wenda location ũria macoja Yes. kana ũrie mũndũ wa baiki Ĩĩ. kana kĩ. Yeah. Noguo nĩguo ndekire rĩu niĩ yambindire njũrũre njũrũre ngĩũragĩrĩria nginya rĩrĩa ndakinyire. Kufika hapo nikamwait. Yeah. Christmas agĩũka oka tũingĩrire ngari ya nginya Kayole. Tũgĩthiĩ nginya Kayole andwarire studio ya mũthuri ũmwe guitarist nĩoĩkaine mũgithi-inĩ etagwo Kaka wa Njeri. Kaka agĩthiĩ tũgĩthiĩ studio yake akĩnjũria rĩu ũkwenda niĩ ngũteithie atĩ akĩnjĩra ũrenda kũmenya ngita kana ũrenda kĩ mami ni ndiarĩ na bata na ngita tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na andũ ta DJ Fatso matiahũraga ngita walikuwa wanachezewa koguo nĩ ndaigaga niĩ no ingĩtuĩka star thaa ici rĩ Eh. to nginya ngorwo njũĩ To ngita nginya, Hĩndĩ ĩrũgamaga. nitakuwa nasimama nachezewa. Nachezewa. Bas Ga flow. niĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũnirekondere rwĩmbo agĩthiĩ akĩni actually high school nĩ kwarĩ na kairĩtu getagwo Kezia. Eh? Kezia. Eh. Rĩu kau ĩ ya Ya. Wamenyaga. Kwisha. Ya. kau rĩ kanjĩraga unajua mimi saizi mimi mambo na mapenzi sitaki juu sasa kazi ya vijana ni ku heartbreak watu mimi si kama hao. Eh. Mimi ni different. Eh, I'm I'm different. different. Mimi ni mimi ni Yeah. tofauti. Mimi unasema ni tofauti unimaliza mari imebakisha. Unaona? Ngĩkĩona ndikandĩkĩre rwĩmbo kamenya ndĩ mũru. Hau nĩho ka inspiration karĩrĩ. Naigua ndaiga atĩrĩrĩ ndikũria guka witũ rĩ mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa yagayanagwo Yes. arĩkũ tondũ korwo gwitũ nĩtũrĩ mbia ĩ no hake kairĩtu gaka Kezia. tondũ kandoraga gakona ta itarĩ mũndũ rĩu nĩguo ndĩkeraga atĩrĩrĩ God. niĩ no nduĩke ngombo nĩgetha uge nĩ ũnyendete Nĩguo. no ũngĩnyenda through faith no ngagũtwara Twara Amerika. Amerika. Wow. Ũrona? Yeah. Ngĩandĩka Yakwĩra wendo anga Ndarecord- inspiration. ndathire ũguo ngĩrekondi ndianeirwo ka sample thaa icio icio ndathire Christmas twathire tukĩgerera he cousin yake handũ heka haya makĩnjĩra ũngĩkenda makari Eh. ma shuti Eh. ũgoka haha rĩu we wĩ ta witũ Eh. tugicoka tũgĩthiĩ Wow. gwa Christmas Nĩ favor. tukapatana na maikaraga hĩndĩ ĩyo marĩ na wife wake na kana kamwe tukaanza kustay pamoja wakaniambia sisi tutakuhost na Christmas arutaga wĩra marigiti kĩnjĩra nĩ tũgũcoka gũthiĩ marigiti ũkona ũkandeithia ndeithia tũmawĩra ũkona kĩndũ kĩnini Yeah. so tukianjia Big gũikara up. After like a week Ka audio gake ziarĩ gagĩtũmwo we kĩndũ kĩa mbere ona ti gũtũmĩra mami. Ndambire ngĩtũmĩra kahiki kau ngĩkĩra rĩu rĩu tiga ũguo, rĩu we rĩtwa rĩaku ũrĩriguaga Ugaga, kũrĩa. Yes. Na hĩndĩ ĩyo Yeah. nĩ wamwĩra thikũ ici ndaikara kana iro? Ah, ndiramwĩra. Oh. Ĩ, we nĩ no wanjĩtie mbica na kũrĩa nĩguo marigiti, tondũ twathiaga marigiti, nĩwonaga marigiti mĩgogoteni ũrĩa igagĩrĩrwo mĩrigo. Ũngĩangorire marigiti kana taũni gatagatĩ, tondũ ndakinyaga ĩndĩ ona ndiarĩ atĩ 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 anga kĩ ndakinyaga ngekĩra makuo mĩho nĩ ũngĩgire ndĩcukũra. Eh, na Wekĩra nĩ ũrĩa nĩ kĩ-dust coat kĩho. nĩ wekĩra kĩmũbuto kĩho wohete na kĩoha na rũrigi. I've seen- gĩcati gĩburana kĩnene. Can Sizo relate. una kofia, uko na kimavin kingine hapo, umepata uchafu huko tu kidiri na nini. Koguo rĩu niĩ tũkĩruta indo marigiti tũgĩtwara iciri ũngĩacemanirie nani ũngĩamenyire. Eh, rĩu ndĩ kũu marigiti ndanengerwo karwĩmbo ndathiaga ũguo ngĩmaroraga ngaiga rĩu aya nĩ maramenya ndĩ msanii aya. Awa, aya nĩ maramenya rĩu niĩ mariugaga nĩ marutaga wĩra na star rĩu. Awa, njui mimi nĩ msanii. Akiara. Ndathiaga ngĩkainaga ũguo bara ndagathikĩrĩria ndĩ kũu ũguo marigiti twetereire makastoma tondũ marori-inĩ mboga igĩũka kuoywo mũgũri okaga akaiga ndĩrenda makunia maigana ũna, mboga cigana ũna, agatarĩrwo. Rĩu before makũmokĩte ndĩ gakari-inĩ na ka earphone ũguo ngĩthikĩrĩria ngauga, "Ĩ, ĩno nĩ hiti man." Kezi augire atĩ Ĩno anjĩrire, "Ah, nimeona wewe wewe ni mbaya wewe, hata sasa naona wewe hadi unaandika wimbo. Sasa hao wengine hata sitawahesabu sasa." Hmm? Ngai menda Ah, heho. ngĩmenya rĩu niĩ nĩ ũguo. Ah, rĩu nĩ rĩtwa Ya. Mũndũ Kaci. Ya. Ah, niĩ rĩu no njigana abu rĩu rĩu mũtihorere rĩu rĩu mbia ya. Ici ciuraga. Ya ciriuraga kura. Oh my God. Koguo mũrandĩha nginya ndaiguĩte kuga atĩ ndoragia tũrĩ shoot video ĩno rĩ. Nyambe njere marigiti njukage kũmacerera ũguo kũmarora kũmoria kana nĩ marĩte ranji. Wow. Ya. Beautiful. Rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ndagĩikara ũguo karwĩmbo no ndĩragathikĩrĩria Christmas akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũrĩ account ya YouTube, ngĩmwĩra ndirĩ. Ndirĩ. Kĩnjĩra nĩtũthondeke, tũgĩthondeka no niĩ njũĩ rwĩmbo nĩ hit no ndĩrariganĩrwo atĩrĩrĩ ndirĩ ndĩrathikĩrĩria nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ ngaigua atĩrĩrĩ ziko na quality ingine ya juu sana. Rĩu rwakwa ĩ no ga quality gathiĩ. Ah, tũkĩrwa upload na gabica kandĩkĩtwo Kezia ũguo. He! Mweri wathira kena views anga 70 anga 69. Warora ũguo. Rĩu ĩ, nyingĩ ndirenda nginya gũtũma karinki kwĩ mũndũ ũmenye rĩu ĩ, niĩ ndatũmĩte ũmenye Oi. ta aciari niĩ ndatũmĩra mami ahũragĩra thimũ akanjĩra hĩ Ndaigua. hĩ, yani kamũtwe kau gaku rĩ nĩko kareciria ũguo ya ngauga "Ah, Wa. mũcinga-inĩ Eh, kana mamu wanyu gĩkari." wa Madam mwanya. Nelly. Nake- How are you? Mamu wanyu rĩ Nake Christmas na mũtumia wake wĩtagwo Quincy Veto makanjĩra no rĩu ici cikiuma ũguo mũcibi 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 mũkũiko mũkũiko. Ũguo ũguo. Nyĩmbo icio cikiuma rĩu we rĩrĩ rĩngĩ tũgũkũigua Dubai. Ah. Nderwo ũguo ngamenya rĩu inyuĩ rĩu haha mũraria menye mũraria na star. Nĩ Nĩ star. Industry moko-inĩ Yes. makwa. So rwĩmbo nĩ rũma rwĩna views 70 na mweri ũmwe ĩ mweri ũmwe nĩ wathira views nĩ 70 ĩ niĩ ndonire niĩ no nginya promote rwĩmbo rwakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo menye mũndũ ũkĩambĩrĩria wĩini wĩ upcoming rĩ nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo ngurubu-inĩ nyingĩ mũno cia ma upcomings. Rĩu ndathiaga ũgakora ngurubu ĩmwe ĩna andũ magana maya Merĩ. nganjikwo inbox kila mtu ngamũtũmĩra kalink ngamwĩra saa mambo mi naitwa Neki Joe ndo naanza usanii hii ni ngoma yangu ingia YouTube we piga subscription hapo alafu nigetha make sure nimekwirorera mm. Macoki mauga sawa ka make sure ah, ndatũma ka message kangĩ ukisikiza niambie hiyo ngoma inakaaje rĩu ikabidi athiĩ Yeah, very agathikĩrĩria. nice. Yeah, sure. Ĩ mweri ũcio ngĩgeria ngĩkinyia views 169 no ndĩramenya yothe nĩ arĩa niĩ njĩkĩte atĩ Wĩyetheire. Emma Kanyango ĩ by chance tũgĩkorwo nĩtwanji kũmenyana nake madam wĩtagwo Emma Kanyango ũkoragwo e Qatar nĩ moaine na Mose na Mose mũthigari tiktoker mũthigari wĩtagwo Mose rĩu nĩ amwĩraga mwĩkĩre ga challenge rĩu ndaugaga rĩu gaka ndaroraga akaunti ya Mose nyingĩ ngona "Ĩ, ũyũ ena ma followers Kakĩta na ball. followers ngiri ta 100 koguo angĩngũthĩra ga challenge Nĩegũthianga. gathiĩ nĩ ndamenyeka. Nĩ ũguo. Na nä ũrona bado kwĩna rũrĩa rũngĩ ngũmwĩrĩte rwa rũrĩa rwarĩ rwa njohi naruo gũtirĩ handũ ũmenye naruo no rwekururĩti rũu nĩ rwa kerĩ naruo nĩ rwekururi koguo rĩu rĩ Ĩ ciakinyire handũ ngiuga ici nyĩmbo rĩ, ĩyo na ũrĩa ngwĩka, ngũciruta YouTube ciothe, ndikwenda ũyũ wana rĩ. Ũgĩcuhũra? Ai, ngĩciruta cio. Aya. Ngĩra Niko, Ndũgũcicururia. tondũ rĩu rũngĩ rũtiarĩ akaunti-inĩ yakwa, ngĩra Niko, ĩ to hiyo ngoma, mimi sitaki hizi mawimbo zikae hapo. Ina So ban. Makanyongo agĩũka akĩnjĩra tũrekondi rwĩmbo rũu na quality njega. No no harĩa mbere ndinarie hena rĩrĩ industry-inĩ, kĩndũ kĩrĩa ingiuga mũndũ abatiĩ kwĩmenyerera akĩambĩrĩria, abatiĩ amenye ti andũ othe makoragwo makĩenda. Hena mũndũ wendaga, hena mũndũ wĩna maũndũ make, endaga one kaũndũ kuma kũrĩ we atĩ nĩgetha agũteithie. No ndacemanirie na mũndũ ũmwe tekũgweta rĩtwa, akĩnjĩra rĩu we ona venye unaimba, tondũ okay, andũ ĩ ona mathikĩrĩria nyĩmbo icio nĩ maiguaga nĩ njega, kĩrĩa ndĩraga nĩ studio quality nĩyo ndĩraga. Mũthee ũcio, mũthee arĩ mũthuri, akĩnjĩra rĩu we no tũgũ-support. No rĩu rĩ, mahĩtia matiarĩ hau, rĩu mahĩtia marĩ rĩ, o rĩrĩ ndĩrĩ o marigiti kũrĩa twĩna Christmas, niĩ ndarigagwo mũthee ũyũ rĩ arenda atĩa, tondũ arakwĩra yani msiasha kuchat, unaona ai, ai mwanaume afai kukuchat. Ti atheru. Eh, ah, hatirĩ na Hatirĩ Jesu. na Jesu. Anani chat, ananiambia ndĩrenda tũke tũcemanie haha Kasarani tũbange. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha gũtinda tũgĩcemania ndikũhe tiro ya studio, we ũrĩhe studio nipige, Direction. nikutaje, nikutaje, alafu wewe nifanye nini? Tumalizane. Tumalizane, we nikutumie ngoma ufeel umenisupport, ama kama ni video nikutu, kama unaona nikaa nitakula do, we nikutumie namba ya director na mi nipige shoot. Akia Ka utataka nani. kukam kwa shoot utakam. Kajira ansa maũndũ ma wĩini menda I have worked, akangwetera ini. Ah, rĩu no nĩ kũhe nĩ atĩ atĩ nĩ arutĩte wĩra nao. I've worked with this and this and this and this. Na niĩ ndĩrakwĩra journey ya music ti hũthũ, kĩ kĩ kĩ. Ah, ũgakora rĩu arandũmĩra, kanjĩra ndũmĩra mbica yaku, ngamwĩra ai we rĩ, warutire namba Facebook, ndũthi Facebook yakwa na nĩguo postĩte. Angau atiarĩ na ũtheri. Postĩte. Hau ti atheru. Akanjĩra aca rĩ, ciaku ũpostaga ci selfie, nĩtũrona we ni kijana mdogo. Ah, ngĩmũtũmĩra itarĩ kũrĩa ndĩ, agĩcokia atĩ very cute. Ngarigwo aca korwo nĩ kĩmama rĩ, Nĩ ũndũ no ũngĩ. consider. No, ũhoro ũcio no No wĩcũranie. consider. No rĩu mũthee ũyũ rĩ, ai aca, hena mũini ũmwe mũrata wakwa ndanaigua akĩmũgweta, gĩthiĩ ngĩmũrĩru mũndũ ũyũ wagweta haha ũguo rĩ, muonaga atĩa? Akĩnjĩra ũcio angĩgagwĩta ũthi we ya Nĩ? akĩnjĩra anagwĩta make sure umeenda na mtu. Ithuĩ no arĩa nĩ tũĩ rĩrĩ ũrĩa gũkũ kũrĩ, so sisi hawezi cheza na sisi, lakini wewe anaweza take advantage. Kwa Make sababu sure you are- usiende. unaingia kwa industry. Ngĩmũcanũka, akanjĩra rĩu ndĩrenda tũcemanie. Na mũthenya andũmĩire 3,000. Ala. Akĩnjĩra sasa ũkĩkuja kesho, hĩndĩ ĩyo na ndioĩ maũndũ maingĩ atĩ kana hena kaũndũ fishi fishi. Kĩnjĩra ici 3,000 ununue trouser, ununue kashati, na ukipata kakiatu ka bei rahisi we We nunua tu. ukuje ukiwa fiti au ukae msanii. Niĩ ndatũmĩrwo 3,000, ndambire ngĩtũmĩra mami 4,800. Ai, ai, ai. Half. Twende. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndageri gwĩciria ndeto icio ngĩigua ndigũthiĩ, ngĩmwĩra atĩ niĩ ndamwandĩkĩire, ngĩmwĩra niĩ thamiri yakwa nĩ yarega njũke. Anichatire akĩnjĩra nĩ sawa mũraika ũyũ. Wow. Ngĩmenya ũyũ ndaime Ah, ndaume wika. ona we ndaima Hau- wika hau rĩu kuma nduma. hau Nĩguo. Conversation citũ ciarenganĩra hau. Hau nĩwe Makanyango okire akĩnjĩra tunaweza fanya kitu, akĩnjũria research, studio njega nĩ mbia cigana. Ngĩthiĩ ngĩkora Studio 56 nĩguo rwĩmbo rwa Samido rwa Kanairo rwakorirwo rauma, na nĩ ndendete Samido, koguo nĩ ndebiraga Samido ndangĩthiĩ hawezi Kũndũ enda atĩ o hawezi enda ũguo. studio hivi hivi, lazima kuwe kuna quality venye alitaja Studio 56. Ngĩthiĩ ngĩetha Studio 56 FB, nikachukua namba zao, ndonire namba ya Wawerũ ũyũ, akĩnjĩra studio kũrĩhagwo ũũ no ũũ no ũũ, kũringana na ũrenda atĩa. Ngĩra Emma kanitumia ndũ, nikaenda studio, tũgĩthiĩ na Christmas, ngĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rwa Gathoni. Rĩu rĩu ũmenye rũrũ rwa Gathoni ona ndiraigua atĩ atĩ kũrũrekia, tondũ ũmenye mbere-inĩ nĩ ndareketie igĩrĩ. Igĩrĩ ũkĩcoka Nime ũkĩruta. toa ngoma mbili na zote zime Zime flop. nĩ Umesema wana zi. rĩu nĩ ndameraga atĩrĩ ya niĩ reke nyambe njikarange mũtikambe kũrekia rwĩmbo rũrũ, no niko tondũ ndamũtũmĩire ũyũ wacutire video ĩ, onire we wĩna wana, athire akĩrekia rwĩmbo TikTok. Wimbo ikaanza kutrend. Mi hata sikuangi TikTok. Mi naenda kuwekea best yangu ngoma, ananiambia, si wimbo nimesikia, ni nimesikia, yako, wewe ni mnoma, ni mnoma. Rĩu yambindire join TikTok. Rĩu ndekaga challenge, andũ makeira nĩ rwĩmbo rũrangeni, matiramenya nĩ rwakwa. Nafanya tu ka challenge, watu wana hata huyu hii na mbamba. Rĩu ngĩthiĩ ũguo. Ah, ngĩona rĩrĩ, before nyonete mbeca cia video ĩ, hena mũndũ wĩtagwo Mũhĩndĩ. Muhindi exhauster kana? Asa lyrics, anatengenezanga lyrics za mangoma tu poster. Nikamwambia nitengeneze ka lyrics, andĩhiri 5. Ngĩmũtũmĩra 5, agĩthondeka ka lyrics, ngĩ-upload YouTube. Nda upload YouTube 1 hour, ngĩona views 222. Wow. Ah, In yeah, 1 hour. we nĩũramenya icio ingĩ hĩndĩ, na nĩ Na lyrics. iria ingĩ ũkũ-inboxaga andũ. Ici ingĩ nginya nĩ kũ-inbox Box andũ. andũ, ĩĩ. Rũrũ nĩ rwageria. Ngĩona yenyewe hii inaweza enda. Inaweza Ikaenda songa. hivyo, nikaona wiki ikiisha 13,000. Ala. Ikaanza kuenda. So kutoka hapo nikapata Emma Kanyango akatoa 10,000. Madam Uge wĩtagwo Liz wa Pivot. Wow. Akatoa 10,000. Big up to them. Nikatoa sasa, nikaenda nikapiga hiyo video. Kurutaga video karwĩmbo ngĩkĩra na kakanza kudupoa. Rĩu mahĩtia mokĩire haha, niĩ ndiamenyete kũina live wega. Ũndũ wa mbere, ngita ndioĩ. Rĩu ndambire ngĩkĩrwo heho nĩ jeshi. Rĩu nĩũrona mũndũ kũingĩra industry-inĩ mwanake, kũhũrĩrwo ngita, hawa watu watakutambua. Watu Ai, ai, watakutambua. ai, rĩu nyingĩ ngarigwo, o rĩrĩ O rĩrĩ ndanji ndanjia O rĩrĩ, kũririkana mani, Ya, nĩkĩ rĩu nyingĩ mũrakĩenda? mũndigũtambũrwo nĩ ũndũ wa ngita. Gaka Ikabidi kamũndũ. nijifungie, nikajifunze gita. So watu walikuwa wanashindwa, huyu na yeye aliimba wimbo moja akapotea. No rĩrĩa ndamenyire ngita hanini, ndathire ngĩandĩka karwĩmbo getagwo Depression. Ĩ wona ngĩthoga tu thimũ ĩ, nĩgũgwetha ndĩragwetha, nenda-inĩ ciothe ũngĩkorwo ĩ wĩithĩte ĩtuciko, tondũ kuma we wandiga nĩ ndaremirwo kĩa biũ, nĩ ndaremirwo kũ move on, ngeka te nĩhote mami, Ngai ĩ ũiye mami, depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndagerete, nĩaregeire meciria-inĩ, kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa, tondũ niĩ ngũigua ta ngũkũ. Wicaga mũthenya ũcio wathire, nĩ kaba ũtangĩekire, nĩ ruo gwĩtĩkia ria rĩtĩ ndũgetwo wakwa rĩngĩ, ona mĩaka igana ĩngĩthira ndionaga niĩ ta ngahona, nĩ harĩ memory gũthikwo no nginya ngathikwo nacio, Ngai ĩ ũiye mami, depression ĩngĩkandoria ũmenyage nĩ ndagerete, nĩaregeire meciria-inĩ, kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa, tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua. We. Kau ndarutire fanya TikTok na kagita hivi, wimbo ikaanza kuenda. So hau nĩ harĩa wa learn guitar ya mbere? Sasa nimelearn. Hata kama sijaiva, naweza simama stage na nipige. Ngiruta Depression na ruo rũrambĩrĩria gũthiĩ ũguo kahora. Na rĩu ndĩracoka ndaikaranga ũguo rĩ, nĩ ndarorire performance ya nyĩmbo icio. Ngĩrora o handũ mũndũ arĩ endaga akarora challenge. Challenge ya mbere yarĩ quality. Nika solve quality. Ngoma ikaanza kuenda. Ya pili ilikuanga sijui guitar, so lazima kidogo nikacheza guitar. Hiyo ukasolve. Ikakuwa sawa. So niki kĩngĩ kĩratũma rĩrĩ rwĩmbo rwega na rwĩna potential rĩ, kidogo nĩrona ta Ũrathiĩ. Acuhia kaũndũ. Okay, haijafika place inafaa kufika. So rĩu nyingĩ ndĩrakira, ninajifungia kidogo kidogo hivi, nijue ni nini, niki kana hena kaũndũ andũ marenda thaa ici mũndũ eke, nĩgetha mamenye we nĩ ũraina apart from composition. Na nikio ndĩrambĩte kwĩhingĩra rĩngĩ. Juu kila kitu ni kwenda, una learn, unafanya research, una learn. Nĩgetha ndikonekane ta ngirĩte mũno, ngĩruta karwĩmbo ga kĩrĩa gakushow watu bado niko, but nitaleta project kubwa. Na ũngĩrora video ndashutire mbio mbio. As in, ni video nili, I think hata sijui masaa ngapi ikui, nilishoot mbio. Karwĩmbo getagwo Tũgege. Aya. Tũgege. Tũgege. Tũtũ. Wendo gĩkĩ kĩũndũ magĩtonyaga ngoro, harĩa wanyingĩrire no niĩ wika tũmenyaga, ũngĩnjĩra nĩ wathiĩ maithori mano maitĩke, niĩ no njuge corio na itakwĩhĩtĩrie ndarĩ, we nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ, Tũrimũ twa gĩcagi ũkĩnyenda ngĩkwenda wendo witũ rĩu ũroima okona marurumĩ wendo witũ rĩu ũroima kona marurumĩ. Ngacoka ngĩra kairĩtu kau atĩrĩrĩ, baby reke ngwĩrĩre onawe ndani ndĩte kũina gũkũ nyinaga no ngatobora menyeke na ndikanaconoka njigue thoni gũkuonania ũgetĩaga mũno ũgĩtwo ndari ya neki we nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ tũrimũ twa gĩcagi ũkĩnyenda ngĩkwenda wendo witũ rĩu ũroima okona marurumĩ wendo witũ rĩu ũroima. Nĩ kairĩtu ga gĩcagi, wendo wa gĩcagi. Kĩo ndĩkeraga atĩrĩrĩ, atĩ baby taririkana tũvituko twaneka ngĩkũruta gwĩthambĩra karũĩ-inĩ ga gwitũ karĩ kanini mũno ta tũmaĩ twakĩraĩ ndarũgaga na mũtwe ndacomoka ũkang'aũka. Nĩwona? Tũgege. Taririkana tũkĩendana nawe ithuĩ na matwarĩ tũchizi twandĩkanagĩra message na twĩ ũrĩrĩ ũmwe wahũragĩra thimũ wĩ riko nani metha-inĩ ũrimũ gĩaka wendo wendo gĩthondeka mũciĩ we nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ tũrimũ twa gĩcagi ngĩkwenda ngĩkwenda wendo witũ rĩu ũroima ongona marurumĩ. Haya. That's my Hau latest hoka video. kĩũria rĩu gĩkĩ kũrĩ handũ wĩrĩga gwĩkĩra tũ caption tũrĩa wĩkĩraga twaku tũkorwo twĩ ngũri kufa huwa maliza. Kanyanga chinja huwa. Bado inapumua. Bado inapumua. Atĩ wandĩkire ndeto irakonania na rĩrĩ Wanjaro na Kamaru atĩ nĩyo bara ĩrĩa ũrorete ya gũsimp tũrathikĩrĩria nyĩmbo icio ciaku rĩ hĩ gũsimp gũkũ rĩ no uge wĩna experience ene tondũ ona kũrĩ o handũ hangĩ nyongerere o caption ciaku nocio ndĩrahũthĩra ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũthenya wakwa wa ũhiki ma ya Ngai nĩheo mathaa mau Matatũ. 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 Matatũ, 3 hours. Atĩ atarĩrie eitũrũre tondũ ũrĩa wendo muoneti Nĩ maũndũ maingĩ. Kũrĩ kĩũndũ wendo wakuonire nĩgetha ĩtuĩke tarĩ yo inspiration no ũrutaga na rwĩmbo. Yeah. Ah, no njuge atĩrĩrĩ, tondũ no njuge mũtũrĩre ndwagaga mĩambato mĩikũrũko na mĩikũrũko. Yes. Ah, na tũngiuga mũndũ wothe wanagerera gacĩra ka wendo no nginya by njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Yeah. hena kaũndũ karĩ kamũhanĩkĩra handũ Yeah, true. na angĩkorwo gatirĩ kamũhanĩkĩra Nĩ karoka. nĩ karoka. Nĩ karoka na kaga gũka next year no gagoka. Nĩwanyita? Ũikare ũĩ ũguo. Kũrĩ kamwe kega gakũgũthaga. He mũthenya ũmwe ndaragia na mũndũ gwĩtwo Alasia akĩnjũria atĩrĩ nĩ ũyũ wa gũthoma character development kĩrora ngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, rĩu rĩu mami agĩcagia anjie kũmenya." Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, ai niĩ gangster ai mimi siwezi." Bado. Akĩnjĩra rĩu we he kĩũndũ gĩgagũkora tũgacemanio haha. Ũkĩmwĩra cindwe Ah, nyingĩ mũno. ngĩmwĩra tũtũ nĩ tũmaũndũ ndamwĩra atĩrĩ inyuĩ nĩ mũritũhagia ũhoro. Nĩ mũritũhagia ũhoro ukiona mtu anakuacha mwache Mbere ya kuache. Aya. Na tũkiuge atĩrĩrĩ ũguo ũguo twakiuga mũtũrĩre ndwagaga mĩambato na mĩikũrũko kila mtu kuna mali anapitianga ya. No no kũringana na ũrĩa wauga rĩ ithuĩ twenda gũtheca nĩ kwĩ inject thaa ici mũngĩcemania na RC no uge o ũguo. Atĩ hena mĩambato na mĩikũrũko kana ĩhĩ Eh. atĩ ai mau maũndũ nĩ ndagakerwo makerwo atĩrĩrĩ kwanyitanire he handũ hanyitana tondũ rĩu tindaga kũgwetera ũhoro wa Kezia. Ĩĩ ona nĩ ũguo ngwenda nginya rwĩmbo rũrũ waina rũngĩ bado rwa ndoro na kĩ tũgegere. Rwa gathoni no rũu ingiuga atĩrĩrĩ aina experience 'cause rwĩmbo rũu ndarutĩte from arabu ũmenye atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ no ũkorwo ndũrĩ wathĩnio either nĩ wendo Directly. ĩĩ wendo no ũgakora atĩrĩrĩ tuge ũgĩkũra kwĩna hena andũ makũragĩra family-inĩ very toxic. Yeah, sure, sure. Na ona magĩkũraga rĩ kwĩna andũ ma heartbreakirwo matarĩ mamenya wendo. Yeah, yeah, yeah. Gũtirĩ njĩra ũtangĩrirĩti nayo tondũ ona ngĩina ngai ĩũiye mami Depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndageretie gũkinyĩria nginya hau. To nginya mũndũ ũcio akorwo ũndũ ũrĩa ũramũgia nĩ wendo. Nĩguo. No korwo nĩ maũndũ nĩ tuonete andũ gũkũ magĩkwo interviews, makauga ũrĩa manatecwo nĩ aciari, angĩ makauga ũrĩa kwao kwarũagwo, angĩ makauga to nginya ĩkorwo nĩ wendo, romantic love, no From a gũkorwo family setup. Ĩ setup ya Kũrĩa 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 ũkũrĩire. ũkũrĩire, background yaku, Nĩguo, nĩguo. society. Yeah. Hena mũndũ ũngĩ kuma e mũnini society nĩ ĩmuonetie mathĩna maingĩ. Nĩguo. Hena mũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndakĩrutagwo mahĩtio mbirwo hana gacĩra fulani, no ũgakora watu mbuli sana. Ati unakaanga aje? Unakaaje? Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga he mwanake magego make kidogo maikaraga kaũndũ, rĩu hena kanda yamwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu we ona nĩ ũgũraga Colgate Kai. tondũ ũgĩthamba ũthiũ wĩthambaga Ah, na yamwĩtaga they can mego. be so brutal. So kanda ĩyo nĩ iguaga self esteem Yake nĩ ĩgacoka. ũgũcoka So, thĩ. ĩ, mũndũ ũcio rĩ, ona angĩikarire ũguo rĩ, no anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu tondũ ndarĩ accepted harĩ ciana iria ingĩ, nginya ciana nĩ iramuona rĩu ta online. Nĩ ndĩronire kana kangĩ street-inĩ, arata ake mamwĩtaga panya. Ndiũ kana nĩ ũkonete. Eh, panya. Ndikonete. Nginya magoka na mbĩa magĩkĩraga panya. Kana kau no gakorwo gationanagia ũndũ, no naku thĩinĩ nĩ kai Thĩinĩ. ũndũ ũcio True that. gakũra rĩ, nĩ ũgoka gũkagia, nĩ gagoka gwĩciria maũndũ marĩa mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Koguo ndũmĩrĩri no ndĩmĩmemerekie na njĩra ya wendo nĩgetha andũ aingĩ marirĩti, no ũngĩcũthĩrĩria na kũrĩa thutha hena maũndũ mangĩ, either family kana kĩ mekĩkĩte. Ah, hau thutha rĩ, wagweta mũndũ wĩtagwo RC. Ũrĩ kwa RC ũkĩruga cabaci? Ĩ, ngĩruga cabaci. Ndakuonire ũgĩcispin. Ĩ, ndacispinaga sana. Waugire atĩrĩrĩ, ko kũrĩ andũ ũngĩenda gũkaruta wĩra nao in future, nĩ andũ Karo Katru, Wanjirũ wa Waya, ũcio ũngĩ arĩ ũ? Mama. Joyce wa Mama. Yeah. Ndaingĩra YouTube channel-inĩ yaku rĩ, kũrĩ ga wĩtaga trailer kana Teaser. ĩĩ gatiza ka rwĩmbo mwĩna Karo Gaturu mwaruta nako rĩu na andũ aya ĩ. Ah, ndoka rĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ, njikarĩte ũguo, hena mũirĩtu ũmwe tiktoker ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ anjineki, on date fulani, club fulani, hena no nyende ũgoka birthday ya mũrata wakwa, uimbe ngoma mbili tatu. Akĩmũ-connect thimũ-inĩ twarie, anjĩre anjũri kana nĩguo kanjĩkĩre poster-inĩ. Ndakorire nĩ sister ya Karo Katru. So twamenyana kĩrĩa etagwo Queen Esther. Ah, ĩĩ. Queen Esther Wanjiru. Rĩu koguo twamenyana nake rĩ, so si tukaanza tu kuongeanga hivyo hivyo, ngĩmũria atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarĩ na mentality ya rĩrĩ ya kwenda kũruta wĩra na aini mũno, yani mũini ndĩroraga ndoraga igũrũ ngona no nyende kũruta wĩra nake. Though rĩu ũkoraga okay, thaa ingĩ aini amwe na amwe kũringanaga na ũrĩa mũiguithanĩri, no mũrĩhani collab, no mwĩke tondũ wa ũrata na maũndũ ta macio. Koguo tondũ rĩu nĩ ũrakĩona Katru hĩndĩ ĩyo matiakire arata akwa ĩ, ndahĩtũkĩire Esther ngĩmũria atĩrĩrĩ, sister yaku rĩ, angĩka angĩhe mũndũ collab na mbia cigana? Coincidence nĩ atĩ arĩ kũu kwao kũu gwaka kwarĩ ũtukũ, niĩ ndarĩ mũciĩ gwitũ Ndagurĩti, nake arĩ kwa Miracle Baby. Koguo moririe atĩrĩrĩ, kuna mtu anauliza collab mnalipishanga aje? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩrĩa tarĩ ithako, mwĩre ngiri 70. Nderwo ngiri 70, ngĩrigwo rĩu rĩ, Kaigua angĩkorwo 3,000 ĩheagwo matatũ nĩ mami. Tiga itherũ. Mwĩra atĩrĩrĩ, huyu Wacha mchezo. Juni nataka kufanya kazi naye siku moja, ipo siku, lakini si saizi. Nake makĩmũria, magĩkorwo curious, makĩmũria atĩrĩrĩ, nani huyo? Kĩmwĩra etagwo Nekijo, akiuga, "Ah, ta twĩkĩre rwĩmbo rwake." Nĩona hena mũndũ ũngĩkũne mbia ũrege gwĩka collab nake tondũ ti kũina, nĩ kaũndũ arona tangĩka. Kũrĩ kuona. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona tarĩ kũina no ti kũina. Ti kũina. Oh my God. Agĩkĩra mbere-inĩ ĩyo rĩ, nĩ makore he hĩndĩ mathiaga Saudi, so wakiwa kwa airport, ni kuna hii time nilikuwa nimefanya depression na guitar. Walifanyanga hiyo challenge. Though magĩka challenge ĩyo rĩ, manigithanagia na mũini ũngĩ, ingoma ni ya Samido, nake ũyũ ũngĩ akamwĩra, "Ah, si Hapana. yake." Ni ya kijana mwingine Mwingine hapo. Nekijo. Akamwĩra hata kaa basi hiyo ni noma. So Esther amekĩrĩire rwĩmbo rwa depression. Sawa, kwa zile za ndo Ũyũ akĩrĩ we tũraugaga. iwe Anasema. turabishanaga we unaona ni kwa Peter no namba woire ngĩhũrĩra akĩnjĩra Rĩu Peter Miracle Baby. Akĩnjĩra rĩu we uga ũrĩa ũrenda. Ngĩmwĩra ha nĩ Cyril maita merĩ ndamwĩrire mimi naweza taka kufanya kazi na nyinyi. Eh? Yeah. Makĩnjĩra atĩrĩ Vita akĩnjĩra tondũ nyĩmbo nyingĩ maita maingĩ ithakaragĩra mũndũ ekĩte na kĩ niĩ tũtikũgũtha nawe utaka mtu andike ngoma mpige na karo ni saa nikamwambia saa kaniambia day fulani we come hivi home tufanye kazi niguo niguo ndacemanirie nao tũgĩcemania tũkĩrutithania wĩra na magĩtuĩka makĩria ma wĩra tũgĩtuĩka arata. Andũ ona ingĩandĩka karwĩmbo nĩ ngũikĩria Peter ndĩmwĩre "Eh, Peter hiyo ngoma una feel aje?" Kanjĩra iko sawa lakini place fulani hebu jaribu kusema hivi. Na yeye akiandika kangoma na nirushia na niambia ako umefeel, namwambia hiyo ni 10 out of 10. Kweli. Hiyo pigeni, yeah. Rĩu ĩ, he kĩndũ he kĩndũ wagweta ta rĩu he handũ Peter moranagia rwĩmbo rũu nĩ rwa Samido, rwĩmbo rũu nĩ rwa Nekijo, nĩ ũrona wĩ industry-inĩ ĩno rĩ, we wĩ ta Nekijo nĩ ũkoraga mũno ũkĩhananio. Ũkĩhananio ũgatuĩka atĩrĩrĩ ũraina ta ũyũ, ũraina ta ũyũ. How do you take that rĩrĩa mataugaga ũũ nĩ Nekijo, kana ũiguaga atĩ ũkĩhananio mũno na Ah, mũno. matirahota kũnyita rĩtwa rĩu rĩaku mauge o gwahiti ũguo ũcio nĩ Nekijo? Ngĩambĩrĩria rĩ ndaruta rwĩmbo rwa Gathoni itarĩ rũngĩ andũ nĩ ma-confusaga mũno ũcio nĩ ũcio nĩ Samido, that's Tony Young. No rĩu matiamenyaga kwĩna Nekijo. But after gũikara ngari andũ thaa ici nĩ mamenyete Nekijo no nĩ gũkora makiuga ĩ Nekijo mũnaimbanga the same na Sam na Tony. Though nĩ aramenya we no like nikiimba hapa atajua this is Nekijo. Arafu rĩ ngĩũka na path yakwa tofauti ĩtarĩ na aini arĩa angĩ. Nikakam with my own style ikakuwa ni kama huyu ndo ule kijana mwene yani huyu ni yeye hakuna mtu ashai heartbreakiwa kũmũciĩ. Koguo ona twĩ handũ ta rĩu ingĩkorwo kĩrabu maita maingĩ ngorwo njikarĩte handũ harĩ mũini ũngĩ MC arũgamaga akaiga rĩu gũkũ twĩna mwanake wĩho wĩra wake nĩ gũtigwo ona atarĩ aragweta rĩtwa ũkaigua andũ mauga nĩ ũcio nĩ Nekijo. So kumaanisha You have come with your nimekam with my own style of music. So again it does not offend you. Ndũiguaga wĩ offended Ndingĩkorwo offended ũkĩrwo- tondũ ũkĩrwo. acio nĩ andũ no ĩre kingwĩre ndĩraringithanio nao. Na, nĩ ũrona nĩ ma ningĩ. You see ũraringithanio na star. Yeah. He mũndũ- Andũ mahĩtũka andũ othe kuma harĩa thĩ. Muona we Mona wa nĩ we harĩa we the star. we no ũringithanirio na mũndũ No, na fulani. mzito. We nĩ kahinda kanini ũkorwo wĩ handũ fulani. Nĩ ma. Koguo rĩ o ũndũ nĩ ũrĩ disadvantage na advantage. Advantage, yeah. No twĩragwo atĩrĩrĩ tiga kũrora maũru ma ũndũ mũno geria kũrora the positive side. Nĩguo. Yeah. Nĩguo. He athiĩ ũrikĩire ngũcoka rwĩmbo-inĩ rũu rwa depression nĩ ngũbuataga mũno kũrĩ challenge wĩkĩte na maitho makonekana mature mau tigo ti iria itũngũrũ cithondekagwo. Tũngũrũ, Kĩu Nĩ mũrĩru. gĩtũngũrũ mũndũ ũcio nĩ mũrĩru mũndũ ũcio nĩahĩtũkĩire kaũndũ no ũkandĩka atĩrĩrĩ hau atĩ sometimes I feel like giving up na warora thutha ũcio nĩ ũpostĩte video ingĩ nyingĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga o mũthenya nikĩnjokera nĩ akugĩte maya Ngai nĩ aigua biũ haha niĩ nĩigua gũkwĩti no rũciũ rũngĩ no arokera na agathiĩ na mbere na gwĩtũma rĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Rĩu ta rĩu ĩ video kau waiga ka maitho rĩ hena ũndũ ũmwe wĩtagwo rĩrĩ gwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa ũreka wanyita rĩu ũngĩthiĩ ũcoke video-inĩ ĩyo wega nĩ ũgũkora hiyo si macho yangu original. Ukiangalia hapo hiyo ni filter inaitwa red eye, red eye something wanyita. No rĩu andũ aingĩ matiteng'eraga kũrora kana ni filter. Watu wengi watadhani ulikuwa unalia na sasa wewe kazi yako ni kuachwa. Hivyo ndo hiyo ndo kitu iko kwa akili ya watu na hiyo ndo inafaa ikae kwa watu. So rĩrĩa ngũthiĩ Germany na gaquote ndĩrona gaka nĩ karatheca mũndũ rĩ ndathi ndagũtha gĩfilter gĩakwa ngĩrĩra nitaweka hiyo watu na watu wataishi uinekia chakulia hawa wasichana mambo wanakuonyesha unaniget. So ugakorwo ũgĩfeed fans aku kĩrĩa marenda kuma harĩ we tondũ nĩ marenda ndigwo. Actually ona ũngĩrora nyĩmbo ciakwa thaa ici ingĩ upload ona ingĩka ka video nifanyie mtu challenge ngoma ya mapenzi watu wataanza kukuuliza ikutoka lini kuma rĩ Nekijo. Lakini nikifanya wimbo heartbreak, Yeah. hiyo video inaenda watu wakisema huyu huyu kijana mwenye alimwacha, tumtafute, tumpige Tumpige. viboko. Ona, so negera mafans maku kiria marenda kuma harĩ we. Rĩu rĩ, rĩu in your creative process, wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno. Mũno, mũno. Nyĩmbo iria ona ũkoretwo ũkĩina nginya twĩ off, twĩ rĩrĩa tũtekũingĩrĩte, nĩ nyĩmbo, nĩ nyĩmbo nyingĩ. Nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno. What inspires your creative process? Tondũ nĩona nyĩmbo nĩ maĩ nomenya wewe wa love na heartbreak ũthiaga na raini ĩyo na itirathira, itirathira, iroka igoka igoka. No ũkaigua ũcio nĩ ũndũ tofauti. Ĩni, so how do you get these ideas? What is, explain your creative process. Ah, niĩ ũndũ wa mbere njĩkaga nĩ rĩrĩ, nĩ ndeng'eraga mũno kũrora kaũndũ karĩa kara affect society mũno. Nanyita, number one, ũndũ ũrĩa ũra lead nĩ wendo. Nĩguo, no wendo ũyũ rĩ, o mũndũ nĩ affected na njĩra yake. O ta ũrĩa tũkugĩte, hena andũ mena traumas cia kũrĩa maumĩte, hena mũndũ nĩ gũtigwo atigirwo, ũngĩ atigirwo na mwana, ũngĩ kĩ. Rĩu koguo no nginya rĩrĩ, tũngĩanji kũinĩra heartbreaks, tũtingĩrĩkia topic. Nanyita, tondũ ũgũkora atĩrĩrĩ, hena mũndũ wa heartbreakirwo nĩ mũndũ matarĩ mendana, wendo wathirire ũtarĩ wanjia. Ũtarĩ wanjia. Failure to launch. Hena wendo wathirire ũtarĩ wanjia. Koguo mũndũ ũcio nĩ aigaga atĩrĩrĩ, ũgakora no ingĩrora ũndũ ta ũcio, no nyandĩke rwĩmbo atĩrĩrĩ, ta rwĩmbo rwakwa rũgũkorwo rũgĩũka soon, nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, yakorwo nĩ wanjirie tũngĩhana atĩ nĩ ma ndwanjirie. No rĩu ĩ, what if? Rĩu ũcio rĩu nĩ rwĩmbo tũreterera. Ĩ, rĩu nĩ rwĩmbo mũreterera, what if. What if nĩ twambi kaũndũ kau nĩ kambĩrĩirie. Hena angĩ marĩ almost mahanĩte ya labu gatagatĩ-inĩ makeheranĩra. Ĩyo nĩyo tugaga our almost will always haunt me. Anyita? Ai ai. Koguo rĩ, Eni. Koguo ĩ, kaũndũ kau ga nĩ twakuhĩrĩirie gũkorwo rĩ, gwathire atĩa rĩ, mwaki ũcio wathegeaga ũkĩhora. Anyita? Ũcio no ũndũ ũngĩ ũngĩinĩra. Gũtirĩ ndũngĩrĩkia. Niĩ nyambaga kũrora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩkĩ marenda, tondũ hena andũ mendanagĩra thimũ-inĩ, na mendanĩra thimũ-inĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, wendo wao mambanĩirie thimũ-inĩ na matiganĩra thimũ-inĩ. Koguo hena karwĩmbo keho nyinaga atĩrĩ. Yes, let's go, let's get it. Ndĩna kĩmako makena, ndĩna kĩmako makena, ũndũ twendanire wĩ kũraya, tuonanĩire thimũ-inĩ, tuonanĩire thimũ-inĩ, thakame citũ ikĩhocana, no ruo rũkwa rwa ngoro nĩ kanawe wacoka nĩ ũgetuaga nĩ wanjũĩ, no ruo rũkwa rwa ngoro nĩ kanawe wacoka nĩ ũgetuaga nĩ ũrĩ wanyona. Nĩ wanjĩraga kaingĩ, nĩ wanjĩraga kaingĩ, umĩte mũciĩ wa Nyandarũa, icio nĩ mairũ cigana, icio nĩ mairũ cigana, kuma gwitũ ndagũrĩte, na ũngĩũka we ũndige, ũgacoka gũthiĩ atĩa? Jameni. Na ũngĩũka we ũndige, ũgacoka gũthiĩ atĩa? Na nĩ njũĩ atĩ nĩ kwende ũtukũ nĩ ũndũ wa tũ video call. Ũtukũ nĩ wakinyaga, ũtukũ nĩ wakinyaga, tũkahũranagĩra thimũ, ndakwĩrorera maitho, ndakwĩrorera maitho, wendo ũkaiyũra na mũkauna, no ũngĩthiĩ we ũndige, ngacoka njĩre andũ atĩa? Na nĩ moĩ atĩ nĩ kwendete, na ũngĩcoka ũndige. Rĩu ũyũ nĩ kwĩyũria ũreyũria, mũndũ ũyũ twendanire, ũyũ wendo ũyũ ũngĩthira. Mbũrũ warũkĩhutirie ndĩakĩigua tarĩ ndĩrainĩrwo maya kanyiako. Nyĩmbo ciake nĩ ũrakorwo ũkĩrelate, ũkaigua wĩ aha. Kũrĩ nĩ kũraya, kũrĩ nĩ kũraya, ndingĩgĩkinya na magũrũ. Nguga atĩ tiga ndĩũke, nguga atĩ tiga ndĩũke, ndũrĩ hĩndĩ ũkandiga, ũrĩa twarikanĩire ndũkanariganĩrwo, he ngoro ĩyo heaga thayũ, ũrĩa twarikanĩire ndũkanariganĩrwo, he ngoro ĩyo heaga. Kuma keno koragwo, kuma keno koragwo, kwĩna arũme mahana tani, angĩ mena indo nyingĩ, angĩ mena indo nyingĩ, mena tũturwa gwa thamaki, na ũngĩhurio nĩ ũmwe. Ngacoka njĩre andũ atĩa na nĩ moĩ atĩ nĩ kwendete na ũngĩhurio nĩ ũmwe. Ngacoka njĩre andũ atĩa. Ĩyo nĩ part of my projects this year. Ĩtagwo Makena. Wow. Ah, long Yeah. distance relationship. Yes. Long distance Yeah, yeah, nĩũrona kau no kaũndũ Yes. rĩu twarĩrĩria mũndũ wĩ Yes. wendo wĩ kũraya Nĩma. no wawaria na gacĩra rĩrĩ ti andũ aingĩ mainĩire na njĩra ĩyo Nĩma. Mamemereke. Nĩguo. Andũ aya me hamwe Ĩĩ. tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩ kwĩragwo wendo-inĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo overthinkers. Yeah. Sure. Ũguo rwĩmbo rũu nĩ rwa Nĩ aingĩ. overthinkers tondũ Overthinker. ũngĩrũthikĩrĩria rĩ Mm. Watũrio nĩ ah, overthinkers nĩ mũndũ yani arakira mwĩ hamwe no arakira akeyũria akona ũmũtigĩte. Eh? Na ũndũ ũrĩa Akanji nginya funny- gũthikĩrĩria tũ sad songs burĩ yani for no reason no arenda reason. kũigua Na ũndũ ũrĩa funny thutha wa maũndũ mau mothe harĩa mũico no arehe mwĩhoko. Ĩĩ. Ke tukiona ũũ kwa- Ndũkanariganĩrwo he ngoro yoheaga thayũ. Wanyita rĩu koguo ũgakora ĩyo nĩ long distance relationship nacio nĩ ingĩ Yeah. iragia andũ tondũ twĩna airĩtu me Gulf, Yeah. Ĩĩ. kwĩna andũ me kũndũ ta US, angĩ me okay. UK, no endwa ao me gũkũ. Yeah. Rĩu koguo ũyũ wĩ gũkũ no areyũria ũngĩthiĩ Ĩĩ ma. nona hau tugaga atĩrĩrĩ nĩ tugaga Agĩthiĩ akorana atĩrĩrĩ na andũ kũu rĩrĩ Mm. Kwĩna kwĩna andũ angĩ. arũme mahana tani Yes. angĩ mena indo nyingĩ angĩ mena indo nyingĩ mena tũturwa gwa thamaki mena Ĩĩ. iturwa nginya gwa Kau nĩ thamaki kaũndũ kamakagia jeshi tondũ we Ĩĩ, we. Ningĩ na angĩenda ambatane na mũtu na nĩ mathiaga magakorana nake. Oro hau rĩ no ũrute rwĩmbo rũngĩ uge atĩrĩrĩ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ nĩ sawa nĩ ugaga nĩ ũnyendete na nĩ ũnyendete ũguo ndĩ itarĩ na kĩndũ no ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Otieno thaa ici angĩgũchatia akwĩre I dare you to make me broke. Yeah. Yeah, we sure. Make me We sure. Yeah, ni kumdea huyo mzee ako na do vibaya sana. We sure, uko sure bado unaweza stick wonete mũndũ ũngĩ kũhe kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria thĩ ĩno. Yeah. Wanyita koguo creativity yakwa yumanaga na kĩrĩa na maũndũ marĩa andũ maragere to nginya ngorwo nĩ ngereire long distance no ngorwo nĩ ngereire no no nginya kĩrĩa ndingĩaga ũndũ wa kuga ũndũ njũĩ tondũ ngai ngai wa neki njũĩ Yeah. muoyo Yeah. ndirĩ hĩndĩ ngaga ciugo cia kũhe andũ. Yeah. O tũthiĩte ũguo rĩ no nyende kũria kĩũria kĩngĩ tuge ta we ugĩte nĩ mũgithi nĩguo Mm. nĩ tuonete nginya he urban market yũkĩte ya rĩrĩ ya andũ maraina nyĩmbo cia gĩkũyũ. Ah, rĩu tũtona tũtigwĩkĩra autotune mũno tuge ta rĩu ta mũirĩtu ta mũringĩ mũringĩ matheri etagwo ũguo Yeah. ũcio ũgakora hena kwa mĩrĩngĩ Arrows. Ũgakora hena Irish Wanjine. Wanjine nĩ ũrona he tũrwĩmbo maraina rĩu tũra market uptown music ta rĩu ũgakora ona nĩ maretwo indo ciĩtagwo Kikuyu love session ngemi Ngemi. ũgakora ti mũgithi ũrathiĩ kũinwo mũno he nyĩmbo ta icio. Do you think in time no ũgathiĩ ũkinye uge atĩ no njĩke music type ĩno bado? Ah, niĩ ndiĩrimitaga. Ah, yes yes. Ah, ndigũtũra njĩkĩte rĩrĩ ona acio nĩ andũ mokĩte na gacĩra kao kega mũno Yes yes. na ndĩraigua magĩgetanga fusion. Eh, fusion. So nĩ kaũndũ kara challenge andũ atĩrĩrĩ Ĩĩ. no nginya industry nĩ ĩrakũra no nginya twĩke maũndũ mangĩ mageni na rĩu ta rĩu ũngĩrora rĩ ona tweherera ĩyo ĩ arĩa tũĩ rĩu maraina mũgithi o mũndũ nĩ aroka agagũ surprise turambirie turagũthwo surprise nĩ Samido akafanya collab with someone Yeah. from Kũrĩa Yes. kwa ũrĩa. side ya Lake no get Yes, yes. Inda Prince Inda. Prince Inda. The song did well. Yeah. Eh. Ukapata nake Tony Young mm. surprise na Ohangla Yes. Tukapata hata Samido akarudi tena na country music. Yes, yes, country Then we have music. Wanja Asali latest song. Taarabu. Ni taarabu. Na you get Yeah, yeah. koguo rĩ Surprises upon tũtirĩ harĩa surprises. tũrarĩ Yeah. atĩ tũrategemea rwĩmbo rũhũrwo na ngita ĩmwe kana full band ũrĩa Eh. tũramenyerete Yes. no tũrathiĩ tũgĩethaga tũcĩra Eh. nĩ tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ Mm. What next nĩkĩ kĩngĩ tũngĩka Yeah. tũtigũtũra handũ music no nginya kwĩna kĩndũ kũrivovu no nginya tũikare torĩa no niĩ nyonaga story cia njamba torĩa science twĩragwo atĩ atĩ anga twambirie anga homo Eh, eh. anga kĩ tũgĩtuĩka anga erectus Eh, anga tũgĩũka habilis tũgĩtuĩka sapien sapien. sapien sapien Eh, nĩo aya tũrĩ thaa ici Yeah. ndikĩũĩ afterwards toguo watuĩka kĩ. magĩthire ũguo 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 atĩ anga thĩta nobo Yes. the nebula cloud theory the passing star theory and stuff ati venye Gĩũka ũguo ikĩtandĩka, eh, ũguo kĩrĩa gĩthiĩte rĩ Ũguo noguo music ingĩmĩgerekania ũguo. Yeah, that's interesting. Inaenda ikigrow tu. Yes. He he oh kana Eh, wathiĩ na oh mbere. ngugaga atĩrĩrĩ, o tũthiĩte na mbere, he rwĩmbo tũtangĩenda ume haha ũtambĩte kũhũra, ũgwĩtwo rwa Mũmbi by by law. Ah. Nĩwona rĩu ũngĩhota ũhutie onokorwo no gabungo rwĩmbo rũu rĩ, nĩ rwĩtie mũno. Rwĩtie mũno. To harĩa twarutĩire poster nĩ maugire. Okay. Gatambia wona niĩ ngĩthiĩ ngĩaragĩria, nĩkĩo ngo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa Mũmbi. Kwao nĩ Nyĩrĩ, mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi makai, mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbwo wega nĩ Ngai, atarĩ na ihenya. Tukĩonana nake ndatwarĩte ikeno Nyĩrĩ, ngiuga nyine wega wakwa Mũmbi gwake na gĩkaya. Ndamũrora akĩnyunĩra ritho kuona ũguo ngĩnyenyeka, toyũ thecwo na kahiũ ngĩgothe mũtamũramba, ma nĩ wendo. Jameni. Mũmbi-inĩ wakwa ona ngĩkũura ya marurumĩ, tere ya hĩndĩ ya Nuhu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga. Ona ingĩhakwo njakĩrwo ikũmbĩ rĩa mbeca yakwa ikana, itirariũkĩte ũmũthĩ oige bata irio nĩ Mũmbi. Angũrana anitambua, Mũmbi wewe ni wangu. Hey, o tũthiĩte ũguo nĩ aflow na kangĩ no twĩre project ĩrĩa ũroka nayo tũflowĩre, cagũra rwĩmbo kana ũgũkĩoya. Rwakwa rũrĩa ingĩgĩcagũra rĩ, rwakwa rũrĩa ingĩenda nĩ rwakwa rwa kĩgoco, rũmwe rwa kĩgoco. Kĩgoco. Na rũkwa PCA, nĩ kĩgoco gĩa PCA. Anga ndirĩ wa PCD. Ta hũra rũu kũhũra. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli we mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ. Nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wa mbanĩrio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Hey, o tũhingĩte ndeciria rũngĩ ta hũrĩra date ya mũico, no make sure nĩ wahutia gĩbungo kĩa date ya mũico, nĩ date ya mũico Nĩgetha director ake atũhe rwake ndagatigwo na henwa. Therera ngoro kabaneti ũnjĩre kana harĩ ũndũ iguaga tũkĩaria, kana vaneti kũnie nĩ njoĩ, na gĩkũyũ-inĩ kwĩrĩrwo ti kũneo. Taririkana tũkĩaranĩria nawe, ndetĩtwo thoni kĩmiri batoro, na twarĩ aingĩ nginya arambũkene, ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo. Ndĩti ya mũico tũgacemania Mĩrũ, mũka mũrĩa rĩ ngamũtigania Mĩrũ, Nathiĩ gwĩthambĩta ndoro ya gũthika na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona tũkĩaria thimũ-inĩ njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũcunga nĩ ciugo njega njĩraga cia wendo no ndakwĩra ũke ndĩti ndĩti ya kerĩ ndakwĩra ũke thĩka nĩ ũwerithĩtie kũigana vaneti ndĩti ya kerĩ ngĩkwĩra ũke thĩka mwokire mũrĩngĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua akuĩ mũthĩni ndĩti ya mũico tũgacemania mĩrũ mwoka mũrerĩka mũtigania mĩrũ nathiĩ gwĩthambĩta ndoro ya gũthika na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona ngoro yakwa nĩ yaiguire yakwenda no ũrĩa wĩmbivaga hena thĩna ndirĩ ndakũhe ndĩtiũgoka wĩ wika na kwĩrĩrwo ti kũneo kabaneti ndĩti ya mbere ndakwĩra ũke taũ mwokire na mũhiki wĩho mũtungu ngĩkwĩra hĩndĩ ĩyo ngĩũgoka wĩ wika hetũ maũndũ ingĩenda twarie twĩ nawe ndĩti ya mũico tũgacemania mĩrũ mwoka mũrerĩka mũtigania mĩrũ nathiĩ gwĩthambĩta ndoro ya gũthika na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona ndĩmũinĩre karwĩmbo Ĩĩ. Jameni. Ndiarĩaga ndiakomaga nĩ ũndũ waku na ngerigwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩriga kaĩ wendo tuĩkĩte kĩ he maũndũ metho nĩ kumbũra no no nginya njuge We nĩ arie. Ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga nĩ ũcio wandunyire we ingĩkoragwo kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcong'i kũngĩra ũkũigua ũguo no camĩrwo nĩcio ciugo wanjĩrire ngĩnjĩra ĩ macindĩci ndĩngĩiganana na ngita nyũmba ya mami no ĩrambata o tũbeca twa ngita Ooh, ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga nĩ ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcong'i kũngĩra Kĩoi Junior. Wow. The late. Kĩoi Junior, Wow, the late. the late. Yeah. Wow, Thank you, no kaĩ no thank you. gũcimpu gũtheri gũkũ Nĩ mũcong'i But Ĩ, mũcong'i kũgũkĩra Sawa. Yeah. No, no kitu inanipea nguvu anakaa vibaya kunishika yeah, perfect. Anyway, let's call it. Tũgĩkorega ĩti rĩ ũrĩa arakiuga rĩ mĩaka ĩroka rĩ Yeah. mwanake mũnini by the way na ona kwenda ũcokie ciũria igĩrĩ hamwe kũrĩ kĩũria kĩa ũhotete kũmanuva atĩa kuma harĩa okire nginya marigiti kĩ ũgĩũka ũkaingĩra industry Yeah. nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraiguĩka ndũrenda gũquit no ũgũthiĩ na mbere ũhotete kũ maintain atĩa na nĩguo tũiguaga kũrĩ ikeno nyingĩ ciĩkuo na mĩago ya thĩ ĩno mĩago ya thĩ Ĩĩ, haya. Na gĩkĩ kĩngĩ kĩa rĩrĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka rĩ Yeah. ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nicky Joe areyona Okay. Ah, tukwambi hau na Na ikeno. kũmanuva Eh, eh, tondũ we. ikeno nĩ nyingĩ ndirarega na magerio nĩ maingĩ magerio magerio no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ nĩ wega kũmenya harĩa umĩte Yeah. nĩgetha ũmenye harĩa ũrathiĩ koguo niĩ nĩ njũĩ hena ũndũ ũmwe itendaga kũriganĩrwo ndindaga kũriganĩrwo mũtũrĩre ũrĩa ndepromisire nanyita koguo mahinda mothe ndona tũmaũndũ tũroka nĩ ta tũkũhĩngĩca rĩ nĩ ngeragia mũno gũtweherera bũririkana yarĩ nĩ ngwĩrire nĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ ũtarĩ na sako nene I was Yeah. an introvert kutoka kitambo na thaa ici andũ arĩa twanyitana nao acio wanjaga na acio ndĩ ika na ingĩona mũndũ ũcio tũtiratwarana wega utanipata tena peke yangu Yeah. ndiĩtigagĩra kũ eliminate mũndũ mũtũrĩre-inĩ as long as ndara add value Yeah. harĩ niĩ nĩwanyita koguo As long as ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda kũ achieve rĩ, no nginya ngũthiĩ. Yeah. Yeah. Ningĩ nguga ta Samido, ona ingĩkagwa mũtego-inĩ nyenjwo njuĩrĩ, Ngai akahe hinya ndĩhie maitho makwa. Ah, Yeah. very good statement. Njoke hau hangĩ harĩa ndĩreyona, gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria kwĩyona akinyĩte harĩa, yani kuma wĩ mũnini kĩrĩa weriragĩria, na to nginya ĩkorwo nĩ wini-inĩ kana maũndũ-inĩ mangĩ, no o toguo ndaiga hena mũtũrĩre ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na wĩ promisĩte. Koguo ngwaria in terms of music, tondũ nĩyo thaa ici ĩndehete haha. Music-inĩ nĩ ndĩrona ingiuga atĩ nĩ ndĩ kĩroto gĩa kũhingũra kĩndũ ta music label, recording label. Ngasign, tondũ gũkũ thĩ twĩna aini, aini mareka wega mũno, mena good composition, mena maũndũ maingĩ, no makaga mũndũ wa kũmanyita guoko, tondũ ti andũ othe magwaga bahati ta ya Neki Joe, atĩ arathiĩ agacemania na ũyũ, akamũgucia, akamũtwara gũkũ ũngĩ, akamuoya nginya agakinya hau arĩ. Hena andũ angĩ wanakapitia. So nataka nitakuwa na recording label ya gũteithia gũsupport aini, na niĩ mwenyewe ndĩreyona hĩndĩ ĩmwe ndĩrona ndĩ ũmwe wa arĩa magakorwo manyitĩrĩire industry hĩndĩ. Ta rĩu ũ ũroraga ũ rĩu nũkũ? Oh, thaa ici- Either gwa thaa ici? Kenya kana nja. Kenya kana Justin Bieber. Justin Bieber nĩ thiaga bethe, nĩ njeragĩra mũno account yake ya YouTube, ngathiĩ ngarora subscribers arĩa nao, ngageria kũrora nĩ mũini ũrĩkũ no nyende mũndũ angwetere, nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩ wĩna more subscribers than him. Ngacoka ngarora ka history gake, ambirie kamwana kanini nginya hau akĩrĩ thaa ici. Kĩroto gĩake no arathiĩ. So koguo niĩ nĩ nyendaga gũgakinya handũ rĩrĩ mũndũ agaikara thĩ e gĩcagi, oye gathimũ gake, arore subscribers a Neki Joe, arore kĩrĩa Neki Joe achievĩte, aige hey, Agĩe mwĩhoko. Nĩwa. Nĩ ndĩrenda ngorwo hĩndĩ ĩmwe he mũndũ wakira ũguo, ni mi nataka kukua Kukua kama kama Neki Joe. Nice. hakuhĩ ĩte Neki Joe Junior. Kweli. Kweli. Yeah. Ũkorirwo no Na ndũ rĩtwa Neki by mĩaka ta 5 ĩroka tigakorwo na mũndũ ũmwe, tondũ mũngĩrora TikTok yakwa na kairĩtu tũinaga nako, niĩ no gacĩra ndĩratema nĩgetha nake ngoka ndĩmũgucĩtie, no thaa ici rekia ambe arĩkanie na gĩthomo. No arathoma, kaiga nĩ gũthoma rĩ, nĩ gũgoka tũneki tũngĩ tũingĩ. Yeah. Ndakena mũno gũkorwo nawe, na this has been a good show. Koguo ĩ, as you part, nĩgakorwo na parting shot, no wĩre andũ kĩndũ, either no mainire rwĩmbo rwa mũico ũkiuma, kana ũmere kaũndũ tũke tũrĩkĩtie rĩu. Ĩ, na mũndũ ũrenda gũkĩgeithia ndũgathiĩ kũhũrwo hau. Ndũgakĩhũrwo. Tũtigũkorwo hau. Ĩra nĩonete rũkũngũ. Wendo, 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 maũndũ marĩa okay ngĩhinga, no nyende kuga atĩrĩrĩ, mbere mbere nyambe njokie ngatho kwĩ Njĩra Njigue Thank you. TV, ndĩmere nĩ thengio nĩ kũnjĩta tũkũranie, na njoke njĩre mafans ma Neki Joe, ona arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Neki Joe, nĩ hĩndĩ ndĩroka. Mũthi YouTube yakwa nĩ Neki Joe, mũsubscribe. Mwaka ũyũ twĩna project nyingĩ mũno ciroka, collabos, in terms of collabos, singles na maũndũ mothe, ona gospel mwaka ũyũ no tũrarehe. Mũthi Facebook mnifollow, account yangu ni yenye iko na 21K. Yeah, 21K followers. Muthie TikTok ni Neki Joe Music, everywhere on Instagram ni Neki Joe no Instagram ndirĩ anga ndapost kĩndũ, no ĩtagwo Neki Joe Music. Gũkinyania na hau njuge hau mũnginyĩtie kwa haha, atĩ hena andũ ona maranyona makanjĩra ũkorwo tũhe njane yaku, no njokerie mafans makwa ngatho, ngamera inyuĩ mũrahũthĩka nĩ Ngai gũkinyanĩria iroto ciakwa. Oh. Njoke nĩ ngũrigia na rwĩmbo rũu rwa Mr Direct, Toxic Love. Njoke ndarĩkia naru ndĩmahingĩre na rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩrekereria very soon, coming soon yakwa. Perfect. Exclusive ũkarwĩkĩra video-inĩ. Sawa. Njĩra njigue nĩkuo rwahũrirwo rwa mbere. Exclusive. Na Toxic Love. Nyina wa twana twakwa, ndakwendete ma, na ningĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe, no ndũirie memory. Ngĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ amwe na twana twitũ. Ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonaga o gũkũ o ũkĩerera. Ĩ nĩingĩkũmici ndingĩaria na nenda kuma njera ĩno ya wendo ihera. Toxic love. Nĩndaheirwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ woigire ngita ndĩngĩigananio na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma gũtirĩ ũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wake. Ningĩ ndũkamweke ndĩmĩthikĩrĩria ngaigua ndakũmici mũno. Ndahũthĩra meciria makoiga nyume njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Mora ũratũcambia. Nĩnda ingĩgatuĩka mũbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe matagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ karĩ rita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ wendo. Ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonaga o gũkũ o ũkĩerera. Na ngĩhũthĩra meciria makoiga nyume njera ĩno ya wendo ihera. Toxic love. Coke tũrigie na coming soon. Yeah. Mami reke ngũgane, dadi reke ngũgane, tondũ mandwandigire rĩrĩ inyuĩ mwanderaga ũgĩtũma ndĩrirĩria kũgĩa mũtumia ũhana mami. Ndĩmwĩtage my dear o ta ũrĩa dadi we wĩtaga mami. Ona ngandi maya tũmaica mwatũraga, ona ngandi maya tũmaica mwatũraga. Mami nderire Ngai ndigagũthika narua, dadi onawe ũmenyage ndingĩenda ũthiĩ narua. Mami we ndũkamena ona hihi ingĩkanatuĩka kĩonje, baba we ndũngĩmena ona ingĩkanatuĩka gĩtumumu. No rĩnyonagia njĩra nĩnjũĩ ndũkanoga, nĩũrĩnyonagia njĩra nĩnjũĩ ndũkanoga. Ndũtige kũwara ũthiũ ũkiugaga mbu, rora nĩ thaa ikũmi na nuthu gũkĩria andũ reke mokĩre ndiĩtiga inegene ngoma iria ũthimĩte reke cigane. Rĩu ici nĩ ngoma niĩ ndirĩ na ngoma, ngoma iria ũthimĩte reke cigane. Ni coming soon Nekijo featuring Karo Katro. Very nice. Wow. Thank you, yeah. Wow. That's just beautiful. Amazing. Simply beautiful. Simply beautiful. We getwo Munio wa Mwangi, Duke from Kiambu. Na ni getwo Joshua wa Muturi kada yaku makuria Nyeri teto tate tito tu. Na tuma nao Nekijo kana Mr. Heart. Ah, yeah. Very nice. Nĩ twĩrĩgane. Twĩrĩgane.